credit ni yathira riu ni 29 kwa mutumia ucio nuko ndarutire wira wa nyumba nikuo tuguka tuonanire na kanda ino okay tondu ndandikwo kwa mutumia ucio mwanake areta mutumia uyu auntie tondu mwene muci ucio muthurire ni brother ya nyina wa mwanake ni una kuhika gwakwa kwa rifani tondu okire muthenya umwe akijira ni arenda kuhikia oka gwakwa nyumba nenda gukuhikia kimwira tutigugibanga tono na ndewira ndike akijira ehe ni rucio urahika rucio na thi hari to rucio ni ngakugira ni ngigiciria no itheru okire na nduthi akiamba gikuwa riri ndari no riri na gite kimwe gitu sita agikuwa metha gite no riri agikurukia kwao tutiari kunene na town na ria keri akijokera mundu ucio ni ari nguo nyingi muno kungira kogwa njirie t-shirt iria ndina cio ni nyingi muno tarura t-shirt kimwoko hamwe na iguru na kigiuka muhathi mwana wake riu ni anjuragia ukaheo mwana ri ni na no kurigwo tondu ndanagura nguo kiria giothe ndirenda kuria ndanona no ni aranjuri ngaheo mwana ri ngona arenda gwibanga riu ndarigagwo riu niguo njuka kurigwo ni gwibanga kuriku ona ni ndeciragia ngikimwira iri ndathi kliniki ya mwisho ngima ndatigi wiki imwe hara ndamwire ndatigi wiki imwe no bagi yoire agithie kinya 5 niguo ndoire ni mwana wakwa kimuhumbira na tomasho na ifuri ngiuma ri ndacamani na cucu hari gacira ugithi gwakwa wathiaga uguo ugathi njuku riu ni ndecirire ona na kwa rathi gukama no kwari tene muno kimuria ni cucu akijuri niki ni cucu we mwana ni arwari ni kigo kiria njire nginya umuthi uyu ni gitumaga njigue ngoro ruo kana niki giatumire hasa ajire uguo anjuririe atiriri urandehera kibaji kiatia nakio hau ndakaiga giti-ini ri ithe ni hwakomete kogwo maguru ri me next giti kiria njikariirie mwana kogwo akomete ni arona mwana ngithie riko kuruga chapu ohe ndaruga ithatu ri ngaigua mwana arira ngiuga na tondu hau ri ni akomuo ngiigua mwana akira ngiuga ni akimuoya ngiuga nyendere riu mukirire uria akirire naguo ri ndui niki ndagirire nyumba ndakorire kana gakwa kagwire gakuruma na ndukara na hau nikahingirwo ni mapiru ne hau ne hau hau na ndangimuoya takire wake mwiroreri wa metha ya Kagoni karibu sana uri mwega Merry Christmas thigũkũ yaku iragũtwara atia ni njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni thank you so much nĩ gũcagũra metha ya Kagoni na oroho first things first ririkana go subscribe ka button kau kandĩkĩtwo subscribe ka red click hau nigetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria metha ya Kagoni gũthiĩ na mbere na gũkũra muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya why are you single tũnyitĩte ũgeni mũirĩtu mũnini tu na arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩake of course kiari na mathina maingĩ mũno nikio ari haha na nikio ari single no ni arauga atiriri ruo rwake runene makiria ri ni ciana igiri ciakuire aciarite ciana igiri ciakuire na njira atahotaga gutaukwo nginyagia umuthi uyu na ciana icio cieri ciakuire ciena ukuru wa miaka wa 10 months citiari mahatha ni mwana agaciara akinyia miaka 10 mieri 10 agakua agaikaikara akagia ndege mwana gaciaro agakinya mieri 10 agakua kiu nikio kironda kiria kinene muno aumire nakio thiini wa kihiko kiu ni egutwira no mbere ndaya mwiroreri mwaka uyu ri wa 2023 ri tukiroka mwaka wa 2024 ri ni ukinyanirie yo new year resolutions kana resolution iria wandekire mwaka wa 2023 ni wacikinyanirie na korwo ndukinyanirie ri nije one of them yari kuigwatira handu ha guikara kwigira na kamugunda we have great news for you kuria kwa AMG Realtors turi na project itiganite na no nyende gukwira iguru rigie project itago Juja Prime Phase 7 project ina mwiroreri ni brotisha 50 by 100 barabara-ini ya guthie Juja Farm about 5 to 6 minutes kuma overpass ya Juja fareo ya Juja Farm yothe ina rami ndukariganirwo ni uguo na project ino ni njirigire na ruthingo rwa ihiga with a majestic gate street lighting ni irekirwo
well done drainage nä rekwo tå rä a twä kä te thä inä wa other projects na mwä roreri haha nä handå safe handå harä na security surveillance 24/7 uhetwo nä kambuni ya AMG Realtors. Uguo mwä roreri nä handå å ngä ta må ciä orio ready to build wagå ready to build na already wina neighbors ananiria na AMG namba nä ngwandä ire haha ũguo. Roho mwä roreri Bountiful Safaris nä rathiĩ na mbere na gũkwĩra they have crazy offers when it comes to bush experiences. Tũraria ũhoro wa Masai Mara, Amboseli, Tsavo, Samburu, Olpajeta, Jambo Mutara, kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ gũcera for a bush experience. Bountiful Safaris is giving you a crazy offer kũgerera discount ya metha ya kagoni na code ya KAG 222. Hurira Bountiful nĩ ngwandĩkĩire haha ũguo nĩgetha ũmere kũrĩa ũrenda gũthiĩ gũcera. Now ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni, mũgeni ũrĩa tũrĩ nake etagwo Esther. Karibu sana Esther. Asante. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Etagwo Esther Wangari. Esther Wangari. Nĩ ngũriganĩirwo Esther Wangari. Esther Wangari kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nakuru County. Tũraritagwo Rongai. Rongai. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo kũu na ngathomerwo kũu. Twana nginya tũrĩa tũthiĩte wĩna tũigana no tarĩ nginya tũu tũthiĩte. Tũrĩa rĩu njiarĩte ndĩ na wa ciana ithatũ so far. Thaa ici rĩu ũtigĩtwo na tũigana? Ndigĩtwo na mwana ũmwe. Kana kamwe. Alright, nĩ tũgũka hau. So Esther, ũranjĩrire warĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩritũ mũno. Wahika we mutumia we na tumia kae kana wahika we kairitu kanini kana kadeno marutana nayo nako? Okay, ndarikia cukuru ndiendereire na mathomo muno. Warikia class 8 gũgĩũka bara 27 tũgĩthama Nakuru tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatundu Mang'u. Rĩu niĩ form 1 yakwa ndathomire few days na my dad nĩoĩ nĩ ndĩrathoma. No my auntie ũrĩa twaikara nake nĩ andwarire wĩra wa nyũmba na Kahawa West. So ndaruta wĩra wa nyũmba no arĩa angĩ itwa nini nĩ mathomaga. Aciari aku matiarĩ Mang'u? Twathama Mang'u rĩ twatigire baba na kũu Naikuru ithuĩ tũgĩikara Mang'u na my mom. Koguo mom na thĩna ũrĩa tuoka na ciana na mbara rĩ no aya nini o iria gĩcokia primary nĩ ndakoretwo ndeka KCPE. So my aunt akiuga nĩ ekũndwara secondary. Koguo niĩ ndiathire ona kwa ndathire ndigiuga ndathomire rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa nyũmba. No baba anyuĩ no ũrathoma? Baba nĩoĩ ndĩrathoma to nĩeragwo nĩ ndĩ cukuru. Nĩeragwo ndĩ cukuru marakerwo ndĩ kothi. Rĩu rĩrĩa arealize ndirĩ kothi na ndirĩ cukuru rĩ nĩatũmire mam angĩre hĩndĩ ĩyo nĩ macoka nĩ kwahorera nĩ macoka Naikuru. Koguo nĩho amenyire ndirĩ wĩra ndirĩ cukuru na ndirĩ kothi. Ũndũ ũcio ndwamũkenirie nĩatũmire my mam angĩre. My mam nĩokire na akĩnjĩra ndĩharĩri tondũ baba nĩ arenda njoke na mũciĩ. Rĩu my dad nĩ atũmanire ngĩrwo my mam na agĩũka na tũgĩcoka. Twathiĩ nĩ anjũririe kĩrĩa kĩratũma tũmũheni to nĩ ta twanyitanĩte to niĩ ndĩ mwana na ũrĩa ndĩrerwo rĩ noguo ndĩracokia. Ngĩmwendire ndiarĩ na ũndũ ũngĩ niĩ. Rĩu nĩguo anjũririe to nĩ ũcereirwo nĩ cukuru rĩ nĩkĩ ũgwĩka kothi. Ngĩmwĩra no nyende gũthiĩ kothi no ti ya nguo no nĩ ya gũtuma itambaya ndendete embroidery, covers, curtains nĩ ndendete. Akĩnjethera mũndũ ũrĩa andũ matumaga ũgatwarwo he mũndũ ũibundithie ho. Ngĩtwarwo he madam wetagwo Ann. Ngĩthiĩ ngĩbundithia within mĩeri ĩrĩ nĩ ndanyitĩte no nĩ ũndũ nyendete ndanyitĩte. Madam ũcio agĩkorwo nĩ arenda kwendia macini ĩyo agũre ĩngĩ. Akĩra baba nĩ ndenda kwendia macini ĩno ĩko wĩna mbia gũrĩra mũirĩtu ũyũ tondũ ndiramĩendia goro na gũthiĩ nduka ndũngĩona quality ta ĩno no kwenderio goro. So my dad agĩciria no ndarĩ na mbeca. Nĩguo kĩrĩa kĩna rĩciria rĩa thiĩ wĩra wa nyũmba kĩrĩa nguona rĩ ndĩmwĩkĩragĩrie nake anyongerere tũgũre macini. Nĩ ndathũire wĩra ũcio mũno tondũ kũu guothe ndanathiĩ rĩ ndiakorire mũndũ ndĩ mwana nĩ wĩra wa mbere koguo ndendaga nyone mũndũ ta mũciari mũndũ ũragũtiritio wega ndakorire ti kũndũ ingĩkenerera. So rĩrĩa njĩire wĩra wa nyũmba ndaregire. Akĩnjĩra mũtumia ũyũ ndĩragũtwara gwake rĩ nĩ wa kanitha gwitũ na nĩ ũmũĩ. Nĩ rĩu nĩ branch rĩu Elbagon na ithuĩ twĩ Rongai sio mbali.
akijira ni mundu njui na ni agugutreat wega ngiona ni mutumia ucio ndanamuona no riu ni ndiretigira tondu mundu ni mwega ukimuona no wakinya nyumba si hivyo ndagithire ngithi 29 riu 28 ni yathira riu ni 29 kwa mutumia ucio nikuo ndarutire wira wa nyumba nikuo tuguka tuonanire na kandeno tondu ndandikwo kwa mutumia ucio mwanake areta mutumia uyu auntie tondu mwene mucio ucio muthurire ni brother ya nyina wa mwanake koguo ni ndandikirwo ciana ithatu ndicirore na ngiruta wira wega biu actually ndari muru ni twarutithanirie wira nake koguo ru mwanake uyu ni atumagwo muno arehe indo muci uriku ucio tondu aya mari na mukawa tauni koguo ni ragwo twarira ciana mandathi twarira ciana chapu twara iria niye watumagwo muno koguo ri mundu ria ni ndonaga mwanake uyu na mugakiaria na tugakiaria tondu ni ndona ciana ni iramukenerera ni wa muci koguo ni aratumwo ona ko ndirauma muno ri mundu ria riu ndirona mundu rumeni uyu tuikarangite ni ndikio kuria rutire namba yakwa toti ni ndamuheire turio kungiruta wira no ru kuria kanitha-ini ndi yuthire ni kwari na mwanake wetagwo Muigai no ari mukuru gutukira ni atubundithagia muno koguo thimu ya huro nderirwo hello ni ng'ania na ni ngiuga ng'ania eke save na beo yaku koguo ni ndireciria ni uria wakani no riu ni uyu maritwa ni mo mahanana no ni hakiri cia guthani uria riu no twambiri kwana ngĩuka kuria raithi ni uyu ri ni ndoga ndiraria na uria koguo hau noho andu makingira wendo-ini tukiambiriria gukiaragia ni turendana no ni hindi yo yothe turakod ndiakoretwo ati ni nyingirite wendo-ini thiini tono ndaiguaga guoya no riu ni hakwa ni ndona mwanake uyu ni mwega mwanake uyu ni mwega kuringana uria arathaka na ciana ici no ri okaga maingi no ndiramenya aroka maingi ni undu wakwa koguo riria twatwikire ni tukwendana ngimwira no sawa tugitirithanie ndio wira tugikara ni twakotire mwaka umwe na no riu mwaka uyu na ndiamwitikirite ati no tukomanie no tu uguo kana no thi gwake ndaregete to ni ndamwirite ni kuringana uria nderetwo no uria hana mwiri wakwa ngane mundu rume uria ukahikia uria ugatuika baba wa ciana ciakwa koguo riria nake amenyire uguo riu nyakiririirie koguo no areka maundu make na ku anjihithite to ni aramenya uria hana ni ndakiumire wira ku na ngiandikwo wira ungi mukawa riu ngiikaria riu ndeikaria ni endire kumenya nginya nyumba no akimenyire no kaga agacera agathie tugigitirithania uguo ni una kuhika gwakwa kwari fani tondu okire muthenya umwe akijira ni arenda kuhikia oka gwakwa nyumba nenda gukuhikia kimwira tutigugibanga tono na ndewira ndiki akijira ni rucio urahika rucio na thi hari to rucio ni ngakugira ni ngigiciria no itheru okire na nduthi akiamba agikuwa oriri ndari no riri na gite kimwe gitu sita agikuwa metha gite no riri agikurukia kwao tutiari kunene na town na ria keri akinjokera niwe na riu tondu akugira kuhikia ri ni mwera na kwanyu ni ndoya mwiritu uyu ndathie nake riu ndani ndahikire muthenya koguo ni ndakwirwo ndathi kuhika riu thutha wa thiku ta ithatu ri niguo my brother mathomagira cukuru yari hau etagwo Micinda ni mokaga gwakwa ngi ni mokaga ngamahe irio uguo kunjerera oka thiku ithatu akinjaga akinjuria kuria ndi ngimwira tondu na baba ri ni aragereire haha ina ndana gukora ni baba ni oka akamatigira indo ciakwa ni mbembe ya akamatigira gwakwa mokagira gwakwa to me cukuru baba rokire ndana gukora ni arori kuria ri riu niguo nderire mwanake ni ndirethwo akira nyina so riu niguo moire kinya ria guthi gwitu riu makiuga ndina mena muiritu no matiakorire baba makorire mami nake mami agita baba witu munini na shosho witu acio nio makorire magikiaria magikirwo no sawa ngikihika ugikihika na riu ri kihiko gikiri giguikara atia mbere da mamu wawe ho mathaindu mwana ke njemwe twina shosho wao riu
Rĩu getire mamu wao nĩ apasĩte tene. I think mwanake we class 3-4. Nĩguo apasĩte. Rĩu areretwo nĩ cũcũ wao. So kũrĩa watwarwo nĩ nja-inĩ ya cũcũ wao. Rĩu nĩ ũrĩa ũngĩeragwo gake hau, ũrĩa ũngĩ hau, nake gatagatĩ. Yes. Kĩhiko gĩgũkorwo kĩhana atĩa? Okay, niĩ nĩ nderaga andũ kana tũkĩaria na mũndũ ngamwĩra niĩ ndiaenjoyire kĩhiko. Nĩkĩ? Ona thikũ cia mbere? Ona mĩaka ndaikara mĩaka 7. No mĩaka ĩyo 7 rĩ, no yoirwo gapart nĩgetha cihũre mwaka ũmwe. Atĩ rĩu ndĩ mũkenu haha hoyo mande ndarĩ mũkenu mathaa merĩ ũguo. Tondũ nĩ ndikũririkana rĩu ndahika nĩ ndaikarire kĩndũ 7 months itarohete nda. Niĩ ndioĩ atĩ nĩ long time, nĩ ndona nĩ normal. So niĩ mũthuri nĩ okire na agĩburuga na akĩnjĩra rĩu nĩ njikarĩte mũno itekũgĩa mwana. Mĩeri 7? 7 months. Na nĩ ahe mĩeri 2 gũkorwo ũgĩtenda. Okorwo ndigũkorwo ngĩtenda nĩ ngũingatwo. Tondũ ndegũikara na mũtumia ũtaragĩa ciana. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno nginya ngĩona nĩma ndĩgĩaga ciana. No nĩ ndarĩrĩire Ngai. Monica ndarĩ ni thaa ici niĩ ndigĩte Ngai na ndikuga ũguo atĩ kuga niĩ Ngai nĩ aratũrĩte andongoretie na no ũrĩa kwĩragwo ikara na Ngai no arĩ gwĩkaga maũndũ mega. Ndarĩrire mũno na ndahoyaga Ngai ndĩmwĩrage atĩrĩrĩ ũngĩnyima mwana nĩkĩ? Njiguaga wimaga no ng'ano rĩngĩ iria mũheagwo mũndũ wanaruta nda nĩagaga mwana, mũndũ waneyagania ũguo. Niĩ ndirĩ ndagĩa nda ngaruta. Ũyũ niĩ mũndũrũme wakwa wa mbere. In fact mũndũrũme ũcio hikirie ndĩ virgin. He was my first man. Tu ndoragia Ngai atia ndingĩgĩa mwana, ndamũtetagia. No ndarĩrire na ruo na ndambiri gũtara mĩeri ĩyo nderwo 2. No ndĩ mũirĩtu nĩ ndarĩ na thĩna wa mĩkiha yakwa na ndimenye nĩ thĩna. No ndathiaga thibitarĩ mũno to niĩ ndionaga periods ta andũ arĩa angĩ nomo. Niĩ ndaikara mĩeri 3 ngathi gũrutwo to ndingĩonire. No ndaigua ruo rwa nginya nĩ faint. Koguo ndathiaga kũrutwo. Rĩu ngĩririkana nĩ ndĩ thĩna ũrĩkũ. Rĩu ndahũragĩra my mom ngĩmwĩra niĩ rĩ hanaha. Akĩnjĩra ndũkaigue wĩna thĩna. Ũkaĩ he mũtumia ũheanaga ndawa icio cia kwaramia mĩkiha ĩyo wonage wega. Okorwo thĩna ũrĩa ndũrĩ wa gũthira. Nĩkĩoya thabarĩ ngĩthi kwĩ mom. Akĩndwara kwĩ mũtumia ũcio ngĩheo ndawa. Ona ndũheagwo rugĩirwo wĩragwo kerugĩre. Ngĩthi ngĩnyua ndawa. Rĩu haha nderirwo kĩnina mĩeri ĩyo 2 ndĩrerwo nĩ ngũingatwo rĩ ndarĩ mũritũ. No hete nda. Koguo ndawa iria ihingũraga mĩkiha na igagwĩkĩra matumbĩ ũrugarĩ. So niĩ ndarĩ mũritũ na ndimenye. Ngĩrwara mũno. Ngĩririkana ndarwarire biũ ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ irĩte ngoro nini. Nĩ kwarĩ kũgome to ndathire ka private keho. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra niĩ na ndirakĩmenya thiĩ tũrehere kĩna na kĩna. Kĩreherwo rĩu andoraga karigũru ũyũ ngũmwĩra atĩ to ndarĩraga. Akĩnjĩra congratulations tondũ wĩ mũritũ. Niĩ ndakenire. Niĩ nginya ngiuma ndatigaga maratathi test icio kũu nĩ ndiganĩirwo. Anjĩra cokera ke ngĩoya. Rĩu niĩ ndoka ndoragia rĩũka ndĩmwĩre good news. Na niwe wanyambirie akĩnjũria wĩrirwo atĩa thibitarĩ. Wĩrirwo nĩ kwĩ mũrwaru rĩu ndĩragũthũkĩrwo. Ngĩmwĩra ngĩambi gũtheka theka. Akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra tama kanjĩrwo ndĩ mũritũ. Anjũria so kirigu ati so na agĩthi koguo ndihotire nginya kũmũri ciũria anjũria ũguo nĩkĩ na kiuma nakenerera news ici na kiuma na agĩthi. Rĩu nĩ ndatigirwo deeply ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩreragwo nyinga kana plan ĩrarĩ nyingatwo ti tondũ wa niĩ ngĩkiuga nĩ thengiũ tondũ ndemenya no gĩe ciana. Rĩu ngĩkena ngĩkĩambi kũrera nda yakwa. No rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrarera nda ndĩrĩ ona mathĩna nĩ ndambĩrĩria kũrwara. Nĩ ndĩrarwara gũtirĩ kĩndũ ndĩrarĩa gũtirĩ atĩa na ndirĩ wa kũhe. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga arĩ wĩra mwega mũno tondũ nĩ aheagwo mbia njega na niĩ ndendaga kũrĩa waru kana nĩ hĩhio kana nĩ therũkio bora nĩ waru. Kũu nĩ kũrĩ waru mũno. Ngĩmwĩra ngũrĩre waru to tũtiarĩ mũgũnda kwarĩ gacizoni gakaukĩte. Gũkaukĩte rĩu mũtirĩ na cianyu no mũgũrire. Akĩnjĩra ndakĩgũra waru ina goro mũno 300 ile ferry ndakĩgũra. Kĩngũrĩre nuthu nĩ 150 akĩnjĩra ndangĩgũra. Kũguo nĩ ndaherithĩkire biũ
ongerera ndeno ndani na mieri mugwanja ri Nukuhurwo. riu kwina haro cia aroke muriu ari andu aria akienda gukuhura ri ethaga kaundu ningurikana he my friend wanjiraga atiriri ndukireke ohurwo gikome itondu tukugiana na ndirenda kuhurwo uria wothe aranjira ningwika no ndirenda kuhurwo riu wanjira atiriri ndungathie ria mbere akuhure araikanie nawe tondu arenda gukuhura koguo riu niokaga utuku hindi riu arathi na nduthi oko utuku akanjira ndimwikirira irio ngagithii ndariaga irio hehu koguo nie nimenya uria njiko ngumikira muhu na makara njigirire ngima na thi na nyeni iguru Cikare ci. o tha iria rioka ni hiu riu nyeni ni hiu no mai ma gwithamba moko ti mahiu Riu gukuhurirwo hau. riu nguhurirwo hau ndangithamba na mai mahehu riu haria kunjira thijakie mwaki na ningu ndimuhiuhirie mai ethambe moko ngamuria ndukirie na giciko ndiraria na giciko na ndirethamba na mai mahehu riu ha tugucokaniria ri niho uracoka cokeria uguo riu no ndiriho na ndahurwo nginya ngimeria ndikurio Tawiri ukumenyera tondu fata fata uma kuhurwo. fata uma hurwo Wana miaka igana. riu hindi o ndari ndiakinyite 19 Kawakai. riu ni ndakirera ihu ni ndirakiaria na atumia aria angi mundu ebangaga in fact riu ihika ria gicagiri ukoraga aria kuru koguo nio murarangia nao ngero mundu ni mani aikona tukuo mibangire ki ngimwira riu ndukihe mbia thi thoko ngure twindo twa mwana mundu mecio ni ari nguo nyingi muno kungira koguo anjirie t-shirt iria ndinacio ni nyingi muno tarura t-shirt kimwe koha mwana iguru na kingi ukamuoha thi Mwana wake. Akohuma t-shirt. ma t-shirt make Nena mbia ni arathi na ndu. ena mbeca na ni arakuria arathi wira apart from uko agithi na nduthi ri no ararihwo to he kundu makaga greenhouses kiona mundu ni serious kinina mweri thiku cigana na ngimucokera kinjokerera uguo koguo he handu mwiru wakwa athia wira wa nyumba kurugira muciri akiremwo tondu ari na kana ni kuraura ki fara akinjira ati thato ndiratigire nduthi warie nake wiigwe kana no akuhe wira na mundu ndirero twarie nake ri twarutaga nake wira wa mukawa hindi ria thutha 29 ni anyandikite 2010 koguo ni mundu tuwaini koguo ndathi ndamwira ndaregire ndinada ya mieri mugwanja hiuhirie mutumia wake muciri nyahe ya 150 no cianjiganaga tonda huthagira fare 50 no ndiathiraga fare guthina gucoka ni handu ha gibau ngaigaigana ngiruta nginya haria ndaremereirwo ndi hakuhi no mundu no uroka watukirirwo ri ni kuragia na ngakora kwina inegene muci to ni arerwo muthaci ni thacigana mutumia atari arakinya nyumba uri rugirwo ri uguo riu hari no uka hari ni amirehe hari ni No uri huru. ngiragwo ni gutiga wira ingiacereirwo nyone ndina 50 no haice nduthi guikuruka hau haitu nduthi ndamirage irugame haraihu ndikaiguo ndoka na nduthi to mbia urutire ku cia kuhaica nduthi ndagikire muno riu ni anjuragia ukaheo mwana ri ni na no kurigwo tondu ndanagura nguo kiria giothe ndirenda kuria ndanona no ni aranjuri ngaheo mwana ri ngona arenda gwibanga riu ndarigagwo riu niguo njuka kurigwo ni gwibanga kuriku ona ni ndeciragia ngikimwira iri ndathi kliniki ya mwisho ki ngima ndatigi wiki imwe haria ndamwire ndatigi wiki imwe no bagi oire Agithie. akiuga ni ona wira Ugitigwo. ngitigwo ngimuthaitha muno ngimwira ndugathi urathirire ndi hakuhi kuheo mwana ngarorwo no akijaribu njiketa na ni wira woneka ni no nginya thie wira ngimwira ni sawa Looking back ni wira ari naguo. Riu wecurania baadaye ni wira ari naguo. No ni athire wira no ni kuroraga tona wira uria athire ni andu ao mamwandikire tona tita wira tondu na wira uria arari naguo guku ni wina mbio na gukira kuria athie ni niehagirira tona no nacokire kuga ye ni ndagicukumire wiki igithira na ngirwara bahati mzuri ndarorire kuyona Saturday na anko yake ari around na ari na ngari koguo ndatwarirwo thibitari ona rua ngithi ngitinda Saturday yo na ngitinda Sunday ndaheagwo mwana Monday thaa mugwanja
Mũiru wakwa nĩ okire kũnyona na akĩmũhũrĩra akĩmwĩra hey mamu wanyu nĩ aciarwo. Akiuga hey mami nĩ aciarwo ainũka athĩnjĩrwo njogo ĩyo ĩ kũu story ĩgĩthira. Ona ndeguka. Kuona kũruta nyina thibitarĩ. Sasa ndokire. Rĩu niĩ ndirikana ndainũkire Wednesday ndaheo mwana Monday nĩ twaroragwo Tuesday Wednesday ũkaheo rũtha. Nĩũko wĩ mwega. Ngĩheo rũtha on Tuesday hĩndĩ ĩyo thibitarĩ nĩ kwarĩhagwo 2012. Ndiarĩ na mbia. Mbia iria ndarĩ nacio rĩ nĩ igana rĩrĩ njigaga no ndaigaga rĩrĩa kũgũra tũindo. No nĩ ta ndamenyaga. Rĩu maya nkwa nĩ okire kũnduta thibitarĩ akĩnjũrika ndĩ na mbia. Ngĩmwĩra ndirĩ. Niĩ warĩhire thibitarĩ. Yuanko. Niĩ warĩhire 2,000 na akĩnjoya na akĩnyinũkia. Nguo mwana ũrĩa uhaga na itaga. Rĩu rĩ haha ndĩrandĩkwo rĩ nĩ ndahotete kũgũra t-shirt njagũrĩte indo 4 t-shirt 4 burana 4 tũthogithi tũindo ũguo tũna. Ndohete na karatathi karĩa ka mũnyore ka yellow. Ndakona. Kau nĩko ndohete nacio ruguo cia mwana. Rĩu nĩ ndahotete kũgũra tũu. Nĩtuo ndainũkire natuo. Rĩu nĩ ndainũka kwĩ Wednesday nĩ ndirikanaga cũcũ ũyũ nĩ arĩ na ushirika. Na kwarĩ kũmũ gũtiarĩ waru ũguo. Koguo arugĩte gĩtheri na mũcere. Agakatharũkia mũcere, gĩtheri gĩta stew gĩgakarangwo. Andũ ushirika matiokire ingĩ. Irio igĩtigara. Koguo niĩ ndakandithirio irio icio on Wednesday ndakinya. Last day ngĩreherwo cio Friday. Rĩu nginya citingĩrĩka. Na tondũ nĩ tamwĩtigĩrĩte mũno. Rĩu ndarehagĩrwo gĩtheri ngoha na kanyore ka buraki. Ngaikia kĩoro tondũ ndingĩte kũu kũndũ engĩona ngarĩa mũcere. Rĩu ndĩ thikũ ya kana nĩ ndaiguire aca nĩ ngũkwĩra nyũmba. Nĩ thiũrũra ndĩrarĩo nĩ nda ndirĩ na ũndũ ndĩraharania nginya wa mwana ndatigirwo ndĩ iki nyũmba. Then arata arĩa mangĩũka kũnyona rĩ nĩ gwekĩrĩtwo gũtingĩingĩrirwo. Nĩ magiragio mũno kũingĩra kũu. Koguo one of my friend nginya ũmũthĩ ũyũ tũtũranĩte twĩ ndũgũ atũmaga mwana wake okorwo nĩ aruga chapo agacioha agatũma mwana akamwĩra kĩoro gitũ kĩarĩ bara agaikia hau rũgiri-inĩ kĩoro-inĩ gĩkagwa mwena wa thĩinĩ maigoya-inĩ. Rĩu akahũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ to rĩu ngũhana ta ndathi bata thiĩ woe kĩndũ ndaikio hau. Rĩu hau nĩho ngũthiĩ njoe chapo. Rĩu nĩ chapo ĩno ngĩrĩire na maĩ. Nĩ ndonire aca. Mũciaire. Ndĩ mũciaire wa mbere mwana wa mbere. Mwana wa mbere kairĩtu ka mĩaka 18. Na ndũrĩ ũthiĩ kwanyu. Rĩu ndioĩ rĩu ona ngwambikwo ona kũhũrĩra mami ndĩmwĩre thĩna ũrĩa ndĩragerera ndingĩahotire. Na mwanake nĩ orire. Na mwanake nĩ athire. Ngai no akĩndeithirie. Nĩ ndagũrĩte he supermarket yarĩ taũni ĩyo hau ndarutagĩra wĩra. Koguo nĩ mbia ici ndaheo nĩ ndatwaraga gĩcunjĩ kũu. Koguo ngĩra brother ya mũthuri ũyũ to athiaga wĩra taũni ngĩmwĩra thina karĩthiti gaka ũmenye nĩkĩ ũkũnjoera mbia ciakwa cikũ acio matiaregire to nĩ mandagĩtigaga mbia akĩndehera carton kena tũindo. Koguo ngĩona handũ hangwire nyũmba nĩ ngũruga nona nĩ ngũ na riko nĩ nja. Ndathigaga waru Monica ngekĩra gĩtũngũrũ maguta maĩ na mũcere ngakunĩka ngatwara ngaigĩrĩra riko. Rĩu ngacoka nyũmba gũthiĩ kũruta. Nĩgetha ndĩe to ndingĩikara hau atĩ ngoroge gĩtũngũrũ ngoroge ndingĩhota. Nĩ mwĩrĩ kwa hinya. Rĩu maya nko ũyũ rĩ nĩ amenyire ndĩragerera ihinda iritũ ona taũni. Oka nĩ akĩũka kũnyona akĩhũrĩra mwanake akĩmwĩra ndakũhe rũciũ. Ũkorwo wĩ ha okorwo ndũgakorwo haha nguoya ng'anya ndĩmũcokie kwao. Mwana we nĩ ndegũkuĩra nyũmba. Akiuga na ndirahũrĩire mũkũrũ ndiramwĩra mamũrugĩre kĩĩ nĩ ũrahũrire thimũ no rauga arugĩrwo no ndarugagĩrwo. Haya nĩ okire ahetwo Sunday koguo okire on Monday. No ndanoka kũndeithia Monica. Oka agaikara hau akanjũria tũrarĩa kĩ kamũriga indo ciriko ruge niĩ mũndũ angore riko ngĩruga. Kĩmũri nĩwe mũtumia wa mũndũ ona angĩheo mwana ũkora mũthuri ũcio nĩ aratũrangwo nĩ arathirwo na nduonekaga wĩ ũndũ mũru tondũ mũtumia wake mũciaire. Rĩu rĩ nĩ ndamũkompeaga na mũndũ na nĩ arakaraga ngĩmwatang'ania rĩ ũmuonaga mũtũngi wĩ haha mũtumia wake aheo mwana rĩu nĩ arakaraga ndikathiĩ anjĩrire kiume ũthi kwang'ania agakũhiũhĩrie. Ucio wĩigagĩra mĩtũngi ng'ong'o thi kũrĩ agakũhiũhĩria. Ngĩona handũ hatũgiana na ndĩrerugĩire thikũ ta 3 rĩ. Rĩu niĩ ndakeraga nyeni
ngakaranga ngamwira aruge ngima na ngima ĩyo nĩ ndĩmũturĩrie maru aruge akinina wiki ĩmwe na nuthu nĩ ndarĩ sawa niĩ nginya rũĩ nĩ ndathire na wiki 2 ndĩ sawa rĩu na ti sawa ũngĩrirwo nyuma wodi ati ũyũ nĩ mũciĩire na mũndũ uma wodi nĩ tũhanaine ngĩenderea kũrera mwana wakwa kairĩtu karĩ kega mũno in fact na gathaka mũno ngĩrera o tũkĩgianaga nĩ gũkũya rĩngĩ karĩra aikare na rĩu nĩ wakoraga auma nja nĩ athiana na kana kau agakanyito agagĩataga nyina no majukumu marĩa kana wendo ũrĩa rĩ ndũronania to ciko nĩcio cionanagia kana nyitĩra mwana ethirũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ekuma nake nja ikare nake hau niĩ gĩthirũĩ no nona ko nĩ mũndũ mwega angĩetha ũrĩa maĩ megũgũkinyĩra ũtige gũgĩthi no ciĩrĩ rũĩ ndakĩrerire kana ona kĩ na mwana in fact ndangire muthenya no mate nĩ arwarire kana kĩ agakũrire wega rĩu mwana ũyũ nĩgetha akue to nĩ yo na ũnjikiraga ruo kaba arware menye nĩ kũrwara arwarire muthenya ũmwe ndingĩririkana kwa no kwarianga Tuesday mũno Tuesday kana Friday no nĩ Tuesday ndaririkana gĩtumũ cũcũ akĩnjĩra atĩ ndwarĩra mbia cia kĩama handũ to ndihota kwambata kĩmwana rĩu nĩ mwana ndĩrarugĩra cũrũ hakuhĩ gũkĩra akĩnjĩra okĩrarĩ nĩ ngũmũhe were tigani ngũrora cũrũ nĩ ndamwendete mũno mũtumia ũcio tondũ nĩ guoya ũrĩa arĩ nĩ watũma ndĩmwathĩkĩre koguo ndingĩaregire gũthi na in fact nĩ twarĩ iruĩrĩ kũu arĩa marĩ mũciĩ niĩ nĩ ndahotanaga kũmnake tondũ ndamenyaga njĩra ciake endaga ũũ akĩmũthiĩra ngineana mbia cia kĩama ngĩikara andũ acio a kĩama matarĩ maroka rĩu niĩ arĩa ndaugire njokeri ndacemania na mũtumia mũrata neighbor gate-inĩ ena mwana wakwa akĩnjĩra nĩ weka wega nĩ gũka mwana ũyũ ndiramũhe cũrũ agatahĩka ngĩmũrika cũcũ ekwa akĩnjĩra nĩ athire anjĩrie nĩ ikara mũno nĩ egũcererwo nĩ kũrĩa gũthiaga ngũnyitĩre wĩ hakuhĩ gũcoka kĩmũnyita na gĩtige mũroro kĩnjĩra nĩ aratahĩka na nĩ mama mũrora burana rĩ ihũrĩte matahĩko ma cũrũ ũrĩa ngĩmũhe rĩngĩ agĩtahĩka hau na hau no mwana wakwa ndarutire nguo iria ngĩmũharĩria ngĩmũtwara thibitarĩ itanakinya thibitarĩ ngĩingĩra mũkawa rĩu wa Ankoria ndakwĩra arĩ taũni niendete kana gaka ciana iria ciothe ciatuagwo ũyũ nĩ aciendete mũno tondũ nĩugaga mũirĩtu ũcio niye wamũrerire na mĩtugo nginya agĩtuĩka rĩu ahana tondũ arĩ mũkũrũ wao ahana tarĩ we nyina koguo niendete mũno rĩtwa rĩu agĩkageithia agĩkĩsasa akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmatwara thibitarĩ no mũrwaru ngĩmwĩra ũyũ atahakĩhana mũrwaru ona agĩgathekia agagĩtheka kijana kwa ni magego kĩmũtware ngithina nĩ mangĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũrugarĩ naguo ngĩheo paracetamol kĩrũthio mũheno nĩ magego nĩ kũigua wega nyingĩ inuka ndoka nĩ ũtukũ ũcio ngĩthondekera tondũ gũkirĩte ngima ya iria nyingĩ biũ na arĩire yothe akĩninagio ithengio mwana wakwa nĩ arĩa tũgĩgĩthi toro ndo baba ona ndarĩ kuo in fact na ndiririkanaga arĩ wĩra ku ndarĩ kuo twakoma mwana ambiri ku kindu thaa mũgwanja-inĩ rĩ akĩhiũha ndawa ĩrĩa rĩ ngĩmũhe na ngĩmũruta burana tũgĩikara kindu thaa kĩenda mwana akĩhirwo akĩambire struggle kũhihia nĩ aracaya mũno ararĩra ngĩcayaga na nĩ arasweat nĩ kũraura koguo nĩ ndaumaga gwĩta cũcũ ndĩmwĩre mwana nĩ eheirwo ndangĩigua ndagũthagũtha ndirica ndaraigua ngategera kwa mũigua wakwa na mbura nĩ hĩndĩ ngĩcoka nginya ndĩ mũigu na nĩ ndigire mwana rĩu niĩ ngĩona ndigũthi ngĩnjika ikare mbura ehwe na gũkĩakĩe ndĩtwarĩre mwana thibitarĩ ĩkinya 5 nĩguo ndoire niĩ mwana wakwa ngĩmũhumbĩra na tũmacũ na iburi ngiuma rĩ ndacemania na cũcũ harĩ gacĩra ũgĩthi gwakwa wathiaga ũguo ũgathi njoku rĩu niĩ ndecirire ona na kwa rathi gũkama no kwarĩ tene mũno ngĩmũria nĩ cũcũ akĩnjũria nĩkĩ nĩ cũcũ ũyũ mwana niĩ nĩ arwari nĩ kiugo kĩrĩa njĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gĩtũmaga njigue ngoro ruo kana nĩkĩ gĩatũmire hasa anjĩre ũguo anjũririe atĩrĩrĩ ũrandehera kĩimba njike atĩa nakĩo ũrandehera kĩimba njike atĩa nakĩo na nĩ mwana ũthaĩte na rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ aracaya koguo ndakuĩte mũiru wakwa nĩ aiguire okire ihenya rĩu to nĩ ndagũkahumbũria rĩngĩ mũndũ kamũhumbe tũthiĩ ke ndĩmũkuĩ ũguo ndĩmũkuĩte buata
Na hindi no cucu wanyu ugo randehera kimbari ni amuoya muhumburia ndanamuoya ni ndamuhumburia hanini to ni kuracicia ndamwira ni mwana ari nini ni arwarire koguo ndu twamutigire orugamite hau tukiambata no ndambatire ndinki factor mwiri wakwa acokire nyumba tondu ari na ciana anyume thutha akira muthuru wake we mufuate koguo ni haria ndathire ngicamani na mutumia umwe niwe wahuririe mwana uyu tukimwingiri kwa ndagitari wario hau njirani hakwiri umire bara ndagitari uyu ni akigire kana hau kiki agatheca cindano agatheca cindano akijira ohe mwana uyu mumutware thibitari fulani private mutikamutware kuria kwa thirikari mumutware private fulani na akijokerithia maita meri riu ni nginyita mwana riu akija tondu ni iria atwaragwo na ritigire bara mutumia uyu ri athione arore iria riake na tondu my brother ini ru ni akinya ri tuthie nake koguo ni ndaumira ngeti-ini ya mutumia ucio ndaiguire mwana agamba ngiugaithengio mwana wakwa ni atiga gucaya cindano ni yamuteithia ni ndimenye mwana ni athira ndimenye koguo ni ndamunyitiriire wega tukihaica ngari ngicuka ngiingira thibitari wacuka ndiari hanene ngikora kirina magithambi to kwari tene riu andoraga kirina uyu akarora mwana riu ni ona ndirakahutira gathairiro ui katikagucie ona ni gakoma gaikarite uru ni kahoriteterere ndagitari ringirire akinjira igirira mwana ucio haha uriri-ini ngikoya ngikaigirira uriri na ngikara hau agikageri guthikiriri mwana guthikiriri ni riria ndagitari anjirire ati aba umeja ni ndaremirwo nginya ni kurugama ngigwa maguru mathira na makua no ngihe hinya ngikururia maguru ngiuma nginya hau nja hindi o riu anko uyu ni akinyire na riu twina brother ya Kadeno ungi waikaraga ku ni akinyire me hau nja mwanake ndari gukuhi asa no utuku ucio gucoki thutha hanini ri thimu iria ndari nayo ri ndioe namba na mutwe cia andu ingi ndoe yake na ndiari na kandi ndamwandikire police koromi 4 akihura ngimuria wi ndu ndeithira tugwikae na mwana ni aroina guku mbura yurite na ndina mundu nginya ngihota gwita wina ngari anjuri kandira muhurira thimu ni ndagitari ni rikiri ndagitari mwana wake na akirenga thimu koguo imwe hari twi thibitari ri tukirwo tuingire inyuothe ri tukirwo tuingire ithuothe ndagitari kuga tu I'm sorry ni no kurigwo nderigirwo ndathandire mbu ndiemenyire ringi ani ngiuma nditinie riu uria na mundu agu akaringikanie ndaumire nja ngirora na kuria fareri riu ngirwo ndengerio ndikaguthwo ni ngari ugu ni haria ndanyitiirwo ni ngigeri gukiaririo ngigeri ngiuga atia mwana nyuma nake mwana ngunyitete asa gutikithio ugu mwana tarakire murwaru ngirwo tuthio muone wiki mwirasa ndakiaririo na ngihorera tugitwara mwana moshari so haria uiguire ahumukaga niho athire koguo no kimutwara thibitari ndikio kirina marandora kirina wetereire ndagitari nduri na mwana ndire na mwana no ru kirina ngucie njiguagira tha uria ndikanyitete o agakahumburia ha mutwe-ini hanini kahihie wega no mwana ni athire na nginya ndagitari uria ni amenyire ona gikwira uria wa first aid nikio aranjira wa first aid twara na kio atiraga twara thibitari fulani gutikage undu ngumenyera ndi bara tondu ru thibitari yari hakuhi gukira area twathiaga private fulani uthi hau riu ri ni mwana tugikiiga tugicoka muci Wednesday 10 months riu kan Thursday yo ni kwari na ushirika ni twathoma kanida kuria ndathomaga ni twathia fellowship on Thursday hutuka andu othe ni mahurirwo thimu ni mamenya ni ndate mwana meguka gwakwa guthoma ku ta macakaya niguo kire na gugithomo riu ri ni gukiheanagwo wira riu hau niho wira warutirwo wira ni kigeithania kiki na ona ni ri ni waruta wira riu ri kuruta wira ni my mother in law uyu Cucu niwe ukieto ni ndingikihota kwaria na mundu uria ungiaria wa family ri ni warugamire akio akiaria ni ugire ona ni araigwa sorry muno ni mwana ucio wathie
no ni maundu makoraga andu tondu onake ritwa riu ri ni ari ciarite o matatu gagikua o maki akimuregaga o aciara akamurega agakua na finally ri one munene ri riu ndagiciarite aya no amuregire koguo ni arona kiundu kiu ni nie ndina ni wewe nakio koguo waciara kairetu karia wagirwo gutua yo mathaindu ni ritwa riria riareganire koguo onawe no ri gukuri ni ri kuregaga ni tani riu ndiroya kiundu kiu urakua riu hi undu na we mukwire na mundu arugama uguo mbere ya andu uguo ndoni andu marorana no riu ri ni nginya ruo ruria ndina ruo hakiri ciakwa na itire riu ku ni ndirona mwana wakwa haria ndigire koguo ndingĩciria ona kinya mundu nafu ndingĩhota kurugama ndute riu wira wakwa na ni mukwire ndungĩhota koguo gwatuika mundu wa family ni aria igituika ni uguo na ni uguo no tugithikana Friday iwithe ni eguka ni egũgĩũka ni okire ni akuririkana ciugo iria akwirire ni ndagĩtarĩ ni mundu utangĩhota kumenya tondu after guthikana ri ni weraga arata ake ati ni arahuragira ni ndamuhurire na ngimwira akinjira ni ndamwire ni ndiri ndagĩtarĩ riu ogaga koguo yari serious koguo ni thina wari ho munene ngigithika mwana ndathika mwana ageni magithiri twathikana Friday ageni magathi Saturday ageni magathi Sunday Monday onanga ni Sunday hwaini ndaguthio nake ithe wanyu otigwo gicagi kimuthaitha muno kimuria ungithia atia ni ndi ndakwithi mwana nyumba yo ndi wiki nginya nguo cia mwana nginya tukombe twake turi o kuu ko tagireka tuikaikare nawe at least heal anjire no nginya athi wira ndirenda iki atia na renda ndimumagari nginya stage ngirega kimona mundu gutuona nawe ngikumagario thi wira na turathikire mwana iyo ri akirega na akirega na akinsist ndimumagarie hinyu niwe mutimura kune kurekereri mundu na ngoro theru agethe riu ciona ni akihurukire ndureke ngethe riu wale wandekeria wage kunyu ikithinyone mutino ciona ni ciugo ciake citikunumirira ngimumagarie na ngitiga ni acoka ni athi ngicoka nyumba wiki ndacoka nyumba ndiki ni ndahanire ni ndarwara no ndiamenyaga one of cousin yao ri ni atwari ndugu muno ni okaga gwakwa muno ni ariaraizire ndiri sawa koguo ni arire mamu wao nake mamu wao akioya ikinya ria kujethera mundu wa kunjariria ngetherwo ndagĩtarĩ fulani ni aragia nani no ndietĩkagira in fact ri mwana ucio ni ndamuongithagio na akuite koguo ndietĩkagia ati mwana wakwa ni athire ndiraririo njitikire no ni ndaremirwo gwĩtĩkira ndakomaga na nguo na tauro ndicikumbite igakoma next to me ihana tare mwana riu ri ni ndona koro ywe hori ona indo ici no acieheri na koro ni ewe hau riu ni ndakomaga uguo na ingiathire handu njika na cucu uyu ndagugwita gwake kwire wangari ukukome guku turare na asa ni uthie kanyumba-ini gaku na kiha atakire ni wa mbere gukwirwo ona kiagikwirirwo na andu no makuagirwo tuyo noke no akimure arafu ndirakiaririo ki no ru mwiritu uria ni andeithiri mutumia ndagitari ucio ni anjariri na he ciugo ndaragia ndina ruo ona thikite mwa nderagwo ni ndaciaragia hindi ya mathiko mwana ihorurukio tondera Ngai atiriri ni ndigagutungata ringi ndungihe mwana ucoke undunye ona kabota kiahete ndigwa ruo fiu kabota kiahete mwana ucio waruga kwang'ania nena ciana iko riu ndamugwetaga ritwa na kuma thiko-ini watiga nyina ng'ania nena ciana 12 wagiraga kwa kamwe ndigagutungata koguo na ndagĩtarĩ okigeri kunjeri ndamwe kari ona Ngai uriku uyu kari Ngai uriku na tondu ranjira maundu mothe ni ma Ngai no ndahonire ni ndaririo na ngihana ni ndariganirwo na ngiro Ngai ni egukuriha riu haria muthuri uyu acokire ri ndaninire mweri riu okire ngiohanda riu ni ndonire ciugo iria ni ciraruta wira Ngai egukuriha ndagika koguo ndathika mwana ndanina mweri ndohanda ingi no ni ndahoya Ngai muno ndakahe mwana wa kairitu na aratakwa ni make ni ukuya kairitu ucoki karia ri tondu kana kau karari gathakani urakende Ngai egukuriho kairitu ngimwana ni ndirenda kairitu na he atumia mambicanaga uyu arauga ni agie kahi
ariganirwo ni kaire ni age kaire tu niguo kuhota kuriganirwo ni karia waheirwo ki ndaheirwo kahii ni ukurugirwo rita riri hindi ndarugirwo wiki imwe muthuri ni agukorwo kuo ari kura hindi nda kiria kiteri acokire kuga ati ni etigirite twana tunini nikioraga nikioraga ni etigirite twana tunini nikioraga no ona wora ari ndugitigio na giuteithio kana okire mundu no gitige mundu wanyitithia koguo riu ndaheo gakari ari kuo ni agukurugira ndekuruga asa ndekwenda kuona ni andu akiruga na ndirikanaga ndina thiku nya ni ndararire kwagite mutu ndegithigithii na githige itura ni urona gicagi githige tiri hanene mundu gucamania nani nguite mbembe ri ekuga ati aheiru kahi karata ngiheo kahi gikagitua brother yake to mamu wale single mother so ndagatwire brother yake na brother yake ri ni guka wa mucio riku ucio mwana ni endekire onake ni amwendire onao ni makenire ni undu wa mwana ucio no ti ati bara ni ndiahuragwo ona ndina nda yoyo no kuhurwo mahitia no ndirionerwo na all this time ndiri wacoka kwanyu ure ndiorite handu he bara kungikarire ni kwa sababu ndina nda yoyo ndiorire muthenya ona umwe aca no ni ndahuragwo fiu ndina nda no ndiorire to ni ndirikanaga riu haria my friend ajirire ni akungi ni tukuruta riu ni tukumwetha ni ngwira muthuri wakwa ndeto ici tumwethe aikari othi okite ekiraga mufuto wa white iratu cia white jumper ya white agathivira muthuri ku ni kwaura yoka coka ihana ndoro hindi riu ndinda ya kahiga kari ina mieri 8 ndi mweri wa mwisho ningirire fiu agioka na matoro ni muriu akijira hure nguo icio to ciarara na ndoro ni kugaca kimurire ke gasi hura rucini ngigeri kumuthaitha ni aregire ni ndahurire Monica nguo utuku na wina sitikagace na ndigirire kirai metha iguru ndiraku na ndikahure na burashi uhure na guoko ndahurire gugikia riu ki mweri kiu kia mwisho nikio herithiri fiu giki uringirire ndahura nguo na ni mani ndacianika sitikagace kwi muthenya ungire agioka agikora ngithandura tubebe tucua akijuri we ciri kindi ndakuhagira gatheri ndikaruge mukimo ndendete mukimo muno akijira sandukaruge mukimo na kaingi twekaga kuringana uria muthuri arenda gikwira ruga ngima yayo urugucenjia kire ukurugaga uruge ni undu wake hindi nginya mutai na ciana riu ringi nukora uraruga ni ciana ni cienda giki ukaruga kaba bebe yethere kingi riu ria njiri uguo ningi kimani sawa karanga ndari na mariguru ndoma ndari na tuindo tuingi tukafici karanga ka combination ka tuindo tu no kiagire ningi cenjia mind ke ngarange irio gikaranga guko tuko feel like tha inyanya aritu akija ndimwikirira irio ici ri ngeretie guciga citikahehe ndiroke ona ndingikoma ndirokira mieri 8 ke riu nini ngidi mweri wa mwico ngikimwikira irio akija to niki gikiurahe ngimwira sini food akijira ni eri ndenda mukimo ni ndigirio kiruga mukimo kimwe githetiwe ungarurire wanjira turuge gitoero akijira asa ni ndirenda mukimo kimwe twiki ati to githeri ni gitigarire ni ngaruga mukimo ndirenda mukimo tha ici afu ndarutitwo riri uria ndakiragwo ni mai mamu arume maruaga waga kumathikira weka uria muthurume arauga ndekukuhura koguo ni ndarutitwo uria arenda njike no ndirenda kuhurwo nikio my friend anjira ati ndurege tene uhurwo ugikome gwaku nyumba to no urihuru na nda ahura ni uguo wathike kana wage nduge kana njage kuruga ahura ni uguo ona ntugukoma nake uriri ucio to ni ahura yari joy yake ahura riu ni anjira mukimoni waru imugunda na ni nyanya cio tuku na ni ndathire ngenja waru wega na ku nyanya cio tuku gukihuru na ndi muritu na ni ningirire no kathimu ndoire ngimurika wega ku mawaru wa gucimire yo eri kacuku gakaihura ngithio kuria ngiti safi ndikirio safi murango-ini uguo to turaruga riko rimwe na ndikurio ni cia kitha ici utuku ngigikia safi ngine ngihingura riko Monica ngihagira mai matheruke koguo ni ndathigaga waru ndimithambiti ndimikitie riko uguo ngiikari mukimo kihia
mukimo warihire thina thaa 11 na gikaranga tondu gikire utari mukarange gitwara urire ni akomire na riganiro kimwita ukirai irio ni ciahia ngikire akijira atanokira ndamwira irio ni ciahia akijira tiri jacket-ini yakwa ri hena matumbo thiuruge ndaria mukimo wa matumbo ukuregete kunetene niki ndauga uthi ndugire matumbo ndiraria na matumbo ngicoke riko riria njakiririe matumbo amagego ri ni mari hatari ni mahie makue ngiakiririe matumbo makihia riu ngirehe ni thinasara nigukiire biu ona andu ni mokirire anjirire thaa ici ni thaa cia kunywa cai cokia mairio maku na kuu Monica ndagire mukimo ha tonda iyo kuu ngirira ukigia thufu ukiambi guiteka ni maithori uri hau no urarira agacoka toro nigu uyu to ni ndiurireire muno ri ni ndathire ngite riu ayo kiragithia gikinywa cai ni ndinywa cai wa iria so twarugaga cai kuria no kwari nyua to no ko turaruga akithivira riu ngiuga atirire tondu kwina githeri kiria ni nguru ndirarugite ri na riu hena mukimo ri kwanyu nikio nikio kiuria kiria ndireyuria ndina ciariega muno kwanza na nduthie ni wendo na ti ni ndiona atari wendo ni gwaka muci nguthiururu to maundu maria njikaga ri ndungiendire mundu ndungienda mundu ukarira irio igatwika igaitika maithori macio ni maithori maigana atia na we uringiriire mweri wa mwisho ona ndukinyitwo ni ruo kana hizo ni pressure kana kaino akindeithirie riu irio ndonire ndigute ngitira muiru wakwa na twana twake ngimera maheici riu mukimo tongirugire gugikia niguo gukaranga ari ranji o karanji anjire ndangire irio cia murare na mutumia no niguo mukimo wahia thinasara na ndamwiguithagia ati no na cabaci na mukimo citire murara mukimo no uruge muingi uhiuhagie cabaci no uruge nyingi urutage ti ngima kana ndakurutira mucere ndarire so undu ucio ni wahinyiriiri muno na riu ngiona hatire mundu no rugwika atia na ndi hakwi kuheo mwana koguru maundu maria ngereire ndi muritu ni ta mau wamurehera kindu wamurehera mai ndirethamba maguru ndehera mai ngarehe mai ngiuga ni guthi kugira thabuni akamang'aura kwe akiendaga ngikinya ni ndiratungwo ni mai akaja njikira mangi mau ni maitika Monica koguo ni angienjetiri mai ma gwithamba ndahagiraga na thufuria nene nigetha aita ri final ni ari thamba kana ruwe to arenda haria ngungurika ona ni njarie kiugo ahure huru wa mungathiria na ndiahotaga kungathia na ria mbere to nderagwo ati ngathio tene akuhure ukome mukukigia na nginya thaa 9 na no uri huru ndiahotaga to ndeigua ciugo iria arafu atumia ya akuru gutukira ni matuteana no matwiraga makumwe to ni mundu ni akwira kiririria ona muthuri wakwa ari muru gukira uyu na tamaka niwe uyu warona muthuri ucio uri mwega na agicenjia na akihonoka ri ukona nawe niguo tajira atiri no ahiru mwana ndahiru mwana kahi kana kahi heyo kahi watu uri ugaka riu no karia kambe kau niko ndirahurirwo kena ndinanda na kakirerwo wega ni ngukwirite kau ni ndarerire wega no ndi muciire wa wiki 2 ri ni ndahurirwo bara ndina kahio kaumenda ndahurirwo riri tini ndiraruga my cousin ucio cousin yakwa niwe wandugagira niwe wokite kundugira koguo ri ekuria kwi shows eterei makiarangia na ni atiganjikirira irio uyu naki akingira aigire njikirira irio kimathikota eterera ng'ani oke to ni akoigua okia gwikira irio to cina ku akijuri ni ehikitie kana niwe kimurie na ndina mwandiro ngithiri ngiriaga akijira ukira kaguciara kari kiwikite yona handu haha ri oito gwikira irio riu ni ngiukira ngiga mwana wakwa thi ngimwikirira irio wari mukimo anjirire ni ndiraria mamikimo we utukite uriria special guku to ni kithikite ngimurie to mukimo riu guku titarire ria tene muciana nyingi mamu anyu arugagirwo gatuka cai gake
tuindo twake tumikorogo riu haha ona thaa ici kungigia mucii iri murugaga irio o imwe anjirire iria ndiraria ticio yararia nake insist ti mukimo na ti mukimo riu tugingimucokeria ngimakiorore woneka ti mukimo o iria ciothe agiciguthithia thi na thani ngimuri riu niki ureka wikaga maundu atia no uracokacokeria uguo riu ni ndahurirwo covid riu mwire turia yukari akorire ngirira ore guthitwo covid riu akigira cucu akimwira toka riu wone niki giki nico ni amuthomagira muno akamuria riu mwana uyu wakwa guturongaga maithori nginya ri ito riu ni hindi ciothe ni ndariraga na ndina mwana uronga mwana uyu guturongaga maithori nginya ri agathomero ndekuigua hindi yo na kuinama uguo ithire riu ndi muciire nugwa ni ndahurwo ndathire thibitari to ni ndathukire ndatumukire ndagitari ni manjuririe ati ngo ndaririre muno ndarira niki gimanguire ngithi bafu ngiuria atiriri gutire mundu wa gutwarira mai bafu ngimahe bafu itu haria ri ni haikurukiru no ahena na ngigithondekwo na ngigicoka no ni ugire ndakurwa ringi no ti ateni atigire no waruaga tugithii uguo cucu ni akinyire handu agipass na tukimuthika wega before cucu apasite ri brother yake ri na twari ndugu muno ri niye wambire gupass na brother yake arwara ri niokire nginya gwakwa ni ndamutungataga ego yani riu mucii tondu na nigicagi ni mucii umwe no riu araraga ku gwakwa twari ndugu muno ni ndamwendete na ni anyendete fiu koguo nie gikuo giake ni kiahutirie muno twi macakaya I think ni twathikana ni ndagwire na ndaguthirwo mutwe na ndimenye riu mutwe ni waturaga muno ni ukio andu na mathikana uhoro wa mathiko wathira tiga hiyo uri ukwirirwe thikagira ri aya angi ngahi aharuruka iri mundu ucio ni uriganagira so family ngima ri twambiri kuruga ithwe sapa andu agaitura ni mainuka riu ni ithwe sapa tukiambia kuruga tugituka kuruga cabaci twikirwo nie nao tukuruga cabaci na waciari aya ri mathiko uria marugaga itoero riu kanyumba gakwa ni kiendetwo muno ni cousins cia mwanaki uyu mokaga gwakwa riu tuihurite kuna nuko turarugira cabaci no ni muriu nyanyuire twariki ona tutathikanite ni arutite funjo muno koguo ni athiri ongerera hau ni ambiri gwetia irio akirwa atirire agiko ciana iria nini citireti irio ri we ureti irio itureterere irio ihe akinjira njukire ukiro kanjethere irio riu kimuria atiri irio ni itirarugo kwa turaruga cabaci ndureke irio ihe aria makiuga irio ni ciahia tondu cabaci irenderea kurugo andu no marie tondu itoero ni ciahia riu kiambi gucabiricwo riu kureherwa aya meguku gwakwa ni bahati mbaya ri anairwo thani yani na giciko kigonyoku riu ni ndembere turarugira andu ite cina thutha turarugira hakuhi murango-ini koguo thutha wa kwa giti-ini na ni njigite gia plastic gatagati ni ndaiguire ndekanio mutuo kimuri niki ndereherwo irio na iciko igonyoku ciakira hana tararehe funjo mbere ya andu nginya ciana umwe wao akimwira atiri ndungi akiuga giciko ti kiego cenjerio he okirenio ndehahagira kiambiru kuni haracini jikarete oguo ri irio iria ri ao iria kingumbura nacio na ngongo na ina thufu na ni hiyo mbere ya andu na riu aya ni mamaka to maiguaga na matiri mamuona riu ni meyo nginya gutire mundu urahota kumugiria aria ngimokete na atumia ona riu mutumia athie kunjiriria he muthuri wake utondari ona u no riu ni hakwa ni ndona ni kawaida no ndaiguire ruo nginya muturia ni uraturwo na ndejiko-ini ngimarugira cabaci na riu ni ndambi kuhurwo ni undu wa irio ni cioka na giciko kigonyoku na ni ciaitwo ndaitiririo koguo umuthenya no nginya angiakuhurire aiganire koguo na ka kwina andu kagutiria andu no riri huru to ni anyuire njohi yake yakinyaga kingia kuhura no haro na nini ndiangirwa na arume nini ngikiuma ngigwe ndarakara riu hau bunjo-ini icio akigirio ri ndimenya niki twacokanirie akirakara tondo ni ta ndarakarire ona ni ngimucokeria akikinyanga metha anginyire riu ahure irio iria cigitwo metha-ini cia nduri o ya ciothe kiguthithagia kabati yo yari ya icicio mirango yothe yari ya icicio koguo o hari ikia kauru ino ekagutha gicicio igiatuka niu ni ndangirire bedroom ngioya mwana wakwa ngimuikia mugongo ngiuma nake na ni utuku riu ni ndaraka ndirarira
umwe wa aciari aya ri niye waiguire ni ndauma niye wafuatire niguo na aria angi othe mekuo na cucu ndakwite sister cia nyina na andu othe mekuo no ru uyu na ni mugenyi okite guthikana niye wafuatire agithaithera na kubara akinjura ni tukwaria ehe ona mutugo ucio ti mwega na andu ni mamaka akikimwira kiraithie kuria ndirithi ndina mwana tungongo hana mairio ru ona ndathire ngiruta gicati giki ngicoka gutiakiaririo tuku riu nginya irio irigaga ire andu matiahotire kuria aria mari gwakwa riu muthenya ni gwakinyire tugitu akiambi gukiaririo ni mwega muno akithikiriria thikagiriria fiu na akiuga ni hera na ndoi niki no cucu wao ni augite ati kugwa ke gutikana injire njohi ni areganaga na njohi fiu riu ni nyonaga ta anyua hana ta mundu wa guruka no korwo ndanyuite ari ona matharau mangi ona atanyuite no riu ekumabangira anyua riu mwako arucana ri ego plan anyua kiriu ni ndiakiurire na ni aririo tugikiuga ni sawa ndiakiurire riu ndacokire nyumba nginya andu ni mamakire kirogota macicio maria makwa ngikora ndu no warogotaga ngimuteithi tugithi tugigite makihere matigakiritinie ciana iria ingi maguru tugikoma riu gugikia tukiaria gitigwo ndiorire riu yo ni process ira ndarera mwana ucio nayo ya haro na ki tareke twambe turugame o hanini tu mwiroreri ni turacokereria tondu ndiye kana ni uraigua urakarire to ni ndakarire tondu why would you stomach all that why niwe ore ni njui thaici ndirauga uguo ni undu wa Esther ni waumire no githie but there is a woman right now with situation in it why do you want gwikirwo ngurara so many ngurara icio toyo ukahona atia haya tetwabe turugame hanini turacokereria tafarira mwiroreri ni why are you single na tunyitete ogeni Esther Wangari na ndiwe Esther ni tukirikiriria ni uri twira kira kingituma ukiriririe maundu ta macio juzi he mutumia uranyandikire text aranjira ati muthuriwe aramuhurire enada nderauma arathie thibitari arahenania niko gwagwire muthuri oka amwira uguo niguo ndirendaga ndeo yume haya aranjira amuhuraga akararanja aranjira muthuri ona ni arokire aramwira nionete mundu wa kuhikania narenda muhikia murehe nyumba no uyu ni aregeire nyumba eno na nikiuria kiria ndireyuririe and what are you doing in that house dinamurio uguo to ndingenda kumutwira cira but I asked myself mundu kuonetie rumena to that extent arakuhura mwana akauma au kakwira uguo niguo ngwendaga na we uthire umuhithirire thibitari wa henania why would you nikiki gituma witikire mundu akunyarare to that extent
na no uraikara hau ni ugutucokeria kiuria kiu baadaye but kana gaka ni gaka gakeri ni gaturaga nginya umuthi uyu acio ni survive ena miaka igana ena miaka 10 ni wagire kana kangi ni gucoka nge ndeki na mundu uyu yoye koguo ona kuhura no mucokaga urire mwaka no tucokaga na tukenderea na muturire riu ngioka kugia ndeno ni ndendete twana hakwa tondu na ngihika ni nderaga Ngai ni ngagĩa ciana 5 haria ngagĩa muthuri Ngai ukahe ciana cigana 5 so ndendete twana riu ndina kamwe niguo kire akigĩa na accident yari nene andu nimwe magikua aya kihonoka no kuhonoka gwake ti kuhonoke mugima ni aguthirwo mutwe na agikara ICU ndiria ICU ngimuroraga ndigite kana karia mucii riu naria me mucii thiaga o muthenya gutire muthenya itathire thibitari yo kumurora ona ya ICU na Ngai no ateithiri tondu ni ndaingira ICU ndagitari maugaga njuke na mundu murata ndikaingire ndiki no ni ndari na hinya to ni ndionete giku giake ni ndonaga ni egutura koguo ni ndathi ati nyitirirwo ni mundu ri ndamwiraga ndekie ngahoya riu niguo atuika gutienda go inegene no ni majitikiriti to nginya ni kuhoya na magiria no ndiri hoya ngahoya ngira Ngai amwarahure ringi to ni ndiramubatara tugie ciana na turere thengia mau mothe ngereire ati ndirauga no agacenjia na ni ahonire na Ngai ni mwega ni ndirikanaga muthuri ucio ahonaga day by day wathi ugakora recovery ingi day by day ni tomire ICU tugithi ward na ward atwaro private ward so ariona oxygen catheter what koguo gutiri undu ni ta ICU akiri no arutwo ni undu wa nginya mbia na ki riu hau ni ndimutikie kia ni arario na atindio nemiwe koguo ni kwagaga mundu wa kumuraria ni thingarore mwana ikabidi ndimutindie na ndimurarie na to ndiramuraria ri gutire irio ciakwa kuu tondu nake ndararia na aria maroka kumuona gutire oka na kindu toni wa mibira araria na mibira riu ni ndaikarithie uguo nginya hanage murwaru to ndaikara na arwaru na mundu uri ona ndiriona mwihoko nake na Ngai no amuteithiri ni ahonire meri igana kindu ta meri 2 nikarire thibitari na kuhona guku ti kuhona no ni riu ni mundu wake igua ri na ni ambiriri kumenya wathinia kwa muraie ni uramenyaga gwika uguo ni ndiyo agagwita agakwandika kwandika Monica kamenya ni aramenya no kwaria na mundu kindu giake ni uri bata nakio muno ni ndikana tondu kanua ni gatumanire ri kamerete indo ni urakiona mundu taragia ki na ndari yanako koguo amundu akakumona ni karaga uguo tondu ni ambiriri kuhinguri no ni kararuta muru kimuru muno ndu turatathi tware hago twa thabuni ni tuo ndataruraga ngako koja pio ngamuthingura ni ndikuigwa mundu ni ndirawigwa ni wani affect no gwikate ende ndageni aria meuka kumuona matika ikare haraihu riu ngamuthingura ngamuthi na ndagithirio uguo nginya ngihota kumikira kamukinyo na kogatire na ndawa tondetua ngamuthambia na wodi twathie na twamuthamia ku twamutwarire annex ni tondu wa mbeca guku uguo niguo wira uria ndekaga diaper kumuhe iria ki kumuha diaper ucio wari wira wakwa toni ndi nake no ndang'ang'anire in fact riu no akora nginya aria elders akuitura ni mugaga hikaitwa kari ni ngiathire tene ni ndingirutithio wira hano ucio mundu atake na mwihoko wa kuhona kakaitu kugekomiriru atia ni ndaigua miario ya andu amwe no ni ndingĩcirĩtie ati no ndige mundu to ni ndiona giku ona korwo no giku ndingiathiete twaking'ang'ania na gikihona na ahona twamurutire ni mbia tondu kwari mwaka wa siasa ri ni twekire harambe to biro yale 1 point tugika harambe na Ngai agiteithia mbia kigana tukika harambe on Sunday on Monday tukimugira thibitari koguo ni uria ndareheirwo murwaru Monday ri ndionire wa gucoka na thutha riu coco ni ndari ho riu kuko turaikara no brother yake na mutumia wake riu acio giothe family na matikirio kuraihu ri ni ndareherwo mundu Monday tiga ankore agwirire na cousin yake omwe mendaine muno gutire mundu ungi wacokire thutha koguo ni ndatigirwo na murwaru wakwa ni ndawa iria aranyua irio iria araria ni nie na no ndaking'ang'anire ni nderitwo ni ndagitari nyandike ndagitari wa kumassage tondu rihage nake matikwenda kumenya riu ndagitari ni akwira ni paralyzed guoko kuguru
koguo na twamunyitagirira oguo riu na niangiragia hinya akienda kujikia na riu ngamung'ang'ana tondu nderito angiguthwo mutu ucio ringi wake ni wathira ona in fact ndagitari uria wa muthinji ndari athinja mundu akahona oguo akuhanaga na toikaranga ndagitari no ucio ni ahuragira thimu na ndamwenda umire kuu ri ni atigire riu kuhurira thimu tona ke ni amakire tondu onaga. Okay, so ni wang'ang'ana nake fiu nginya erugamie wika riu atuika mundu ahona ni agira atuika muthuri mwa riu ni mundu riu mugima agia mwiri in fact ona anko yake ni mekaga njuka kanjira uyo na riria agimarire ndageire mwiri toyo enaguo twari muraihu riu ni anora ni mundu onake ni igua riu agithina bara in fact ona umuthi ni njiragwo ni mwitei muno agikinyukia ugo to ni ageire mwiri mwega no riu haha ndiramutungata ri ni ndiramutwara clinic na ni arandikirwo ndawa cia goro muno na indo iria rerwo ari riu haha ri he ng'ombe ya rikumuci to ni ndamitungataga muno my grandmother muoyo ri ni andigeire riu ni ndahota kwendikaria na ni gicagi tutirari ha nyumba na no turakirima riu ni ndendagia mbembe na karia gaka ngamutwara clinic riu harwe guka riri after riu ahonari na ni ambiriri gwika maundu ni aroka na ciringi riu ni nani ndiriri ni gwatuikaga ndaturi hindio ndareherwo murwaru ri ndia mahurire thimu kumwira arenda kina ngahurira uyu ngamwira arenda ndiagire andu acio na thimu riu ni ndihondokire kwirwa atiriri ndahuraga umaraya ngahe gatungata mwanake uriku uyu riu gikinya ona riria ari wodi ri ni ndaugaga ndathi kumurora no ndathia shughuli ciakwa na aratake riu ciugo icio hindi uri irahurwo ndi muritu riu mwanake ni ahonire riu ni ndagia nda gaka gatatu na ndakena muno in fact mbeca icio muguragira ndaipa umutwaraga clinic uguraga ndawa ciothe uthia ukahura umaraya niho ciona tondu ndimahuragira thimu kumera mwanake wao ni abatara ni arenda u tuhana u ndiahuraga thimu na ndingiahurire tondu ndari na irio na ni ndari na ng'ombe ndendagia iria koguo clinic yake ona yari mbia nyingi ri yari around 7,000 per month to ndagitari ndawa ciari cia 5,000 ugakora na haha fair riu tumatunda tutu tungiri andu itura riu mariega muno ni mandoraga muno ni ndingimacambia ona muthi utwi ndugu nao fiu ni mandoraga muno iguru ria mwana to nie wahonoka koguo ni mendaga muno guka kumuthaitĩrĩra riu hau niho ndatwirirwo mumaraya koguo na ndeno ndinayo ri ti ya mwanake wao ino kuwete we kuria uraharire kuria ndiraharire ti ya mwanake wao tondu angikorwo riria uyu endaga kuria na kunyua ndawa ndiametagia mbeca ri warutaga ku mbeca ndarutaga mbeca ku kuo nikuo ndutite nderiko na ni ndimenye tondu muritu no cigurite nginya itura atia no riu haria ndokire gucimenya ri ni ndi hakuhi kuheo mwana taru uri uyu ni andiganiirie ndirathi gibarua na ihuriri na ndina uri ungi after umwikite uguo wothe oneragwo ni andu uyu uhonoke na wambe urumie mutumia uyu tondu tutiri tuona na wamwira uguo akwiraga atiriri uria wina bata nake ndokia muoye erago uria wina bata nake ni okia muoye tondu riu ni ndaheirwo ngumo muno tondu ni ndarutire wira muritu na mwega na muthaka no riu ndi na ndari ndamwira tondu riu ni arakiona mbeca twikire undu ni aregaga riu yahabagu ni ngathi gibarua nigetha ndibange na ihuri yakwa riu wakoraga mbia ciake ri arugaga makaria na mwana uria wi wake we na ihuri yaku mwenye kuria mugi na hindi uri ng'ombe ri raheaga mbia ri ni tijiaru na ihuti jiaru ndire na mbia no thire gibarua no ndaking'ang'anire na ngitobora no kiheo mwana na ngiheo mwana na ni uguikara kuu ure kuguikare na wage mwana tondu anko uyu ri ni anyitirire muno na ni ahotaga kumakiria koguo ni ndaheo mwana ri ona ndauma thibitari ndathire kwa anko uyu nikuo ndathire ngirugirwo mweri umwe koguo ndireherio uria akorwo akiaririo na tondu araririo ri ni arafindwo ni ayangi riu anko ni urang'ang'ana nake riu ni ndiamenyire ona ndireherio after kumucenjagia diaper na kumutwara thibitari na wira ndarutire wa na kumuthambia kanua na kumuraria thibitari ndetirwo mumaraya itoyo maraya huragwo mundu ikarite thi arugamite ndioi ucio ni wira uria nginya ngai iguru nioi ndioi
Waheruki. Ngiheo kahii. Riu utue baba. Riu ngitua baba witu. Na handa ikara mweri umwe ngihiuhirio ri ndionete thina wa mwana no ni ariraga o ta ciana iria ingi cinini he ciana ikiriro koguo ni cinderete ni da experience te mari 2 weeks hau uguo 3 weeks ni mariraga utuku koguo ndiamenyete kana na thina ni after riu gucokio riu gwakwa to ni ndakihiuhirio ndina hinya ri ni hodokire ku notice mwana we na thina no ni thina itaramenya toru mwana ni atwikire wa kuriraga hindo mathara umari ono uyu yararuga akahe mwana wake makaria ni ndibange mwana ngikirera ena ta mieri 3 riu ndonire thina ni wingihire muno ni ndiragiika riu ngita my sister ni mahingite cukuru kanini to kari class 8 ama 7 hapo ngigeta oke kakinyitagire mwana ngathi gibarua na hindi yo gibarua ni ndirari magwakwa kundu nginya ngomborete ni tondu ni kwa ndeithiri muno riri ari murwaru bebe icio na mboco koguo ni ndekaga ngwatio na atumia twari magwaku wiki thiko ithatu tugathi gwakwa na gugathonga to ndina mbia cia gibarua na ni ngathi gibarua thiku imwe riu my sister ndamutigira mwana ri ndamukora to no munini ri ndangira nyumba ri ukona gikengeri maithori kamuria niki baba wang'ania marugire ngima na nyama maria matinahe itono kanini ndegere kamuria akanjira atiriri tondu ekuheagwo we uma ku uruge umuhe we ukiuri kyo nikyo ndoragio ngagitigana ngani hundu wa hasira ndathukuma 250 ngamune 50 thiugure mandathi bagiti ngima urige ogoka tukaruga chai tukaria nake na ni ngukihe mwana wakwa ati toni akirire ngima ya ithe ni ngumuhe riu haro ego kariri ndinahe muthuri mandathi ni ukuguthwo riu ugurire mandathi ni arahonire ni arageire hinya kwa kuhuraga kimuria atiriri we waruga ngima na nyama heire u ni ndikire mwega ndahe uyu riu haro ningi ikagia tukigiana kimugike riu my sister akijera ni ekuinuka ndego ikara ku toni arona mbica ino na muci matiui na ti uyu tokohofanio ndagetikirite koguo ni ngiririzi my sister agithi athire ni ngiambi kung'ang'ana na mwana uyu ono kararwara ndathia thibitari rucini ngaheo ndawa ngacoka thaa mugwanja mwana akehirwo ngamucoki hwaini ngathi ngakoma riu ni kwarwarite ndaramenyeka riu ndagitari no marietherera kaundu koma riu ni akirire mwana ucio ariraga mutu kahana red akagia mikiha guku ya ngiuga uguo he andu moi to ndamatigagira mwana ucio akarira mutu kahana red mwana ndangeragira weight mwana ona tondu akuire guikara thitu ndari undu me mieri 10 ndari undu ngio itiga guikara na mieri 10 koguo nie ngistrago na mwana ri ni nguririkana nigetha riu ciumukane ti wao ni ndaiguite ndi muritu no to ngitua to ni ndirerwo ni mundu ri ndire na rugano nao thigite mwana ngauga ni ndirenda kurugira mwana wakwa cabaci to ni arenda na thikwene ni arona kaka ni kahorera ngitiga ndakaigira giti-ini na ithere hau ndakaiga giti-ini ri ithe ni hwakomete koguo maguru ri me next getikiria njikariirie mwana koguo akomete ni arona mwana ngithi riko kuruga chapu ohe ndaruga ithatu ri ngaigua mwana arira ngiuga na tondu hau ri ni akomuo ngiigua mwana akira ngiuga ni akimuoya ngiuga nyendere riu mukirire uri akirire naguo ri ndui niki ndagirire nyumba ndakorire kana gakwa kagwire gakuruma na rukararira na hau ni kahingirwo ni mapiru ne hau ne hau hau na ndangimuoya takire wake Ngai ni ngimuria Ngai nikio ithe nikio mwana akirire ndunginjoera mwana andorire uguo agikira riu ni ndoire mwana ngikia ng'ong'o toni ndainamite o mwena uyu ndaininiri mwana ucio mieri 9 mugongo ndimuinainagia utuku na muthenya araitwe na mieri 10 ena mieri 3 ena toni ndamutiraga nina to ndagira ikumutira na macoguo ndamutira ndatiga ndamuhenereria ngiruge na tondu ithe hau ngona ni akumurora mwana wakwa ndamuinainiri ndiarugire riu uyu mungi oka kuri umete ri ndamuheire cabaci iria he mwanake wokire gucera gwakwa akigwa murugi akinjira ni waruga cabaci ngimwathiriko we oire emwe koguo icigire atigire ri ndahire mwana wakwa uyu ungi ni ngirikia chapter cia kuruga
na niĩ ngĩinaini mwana nginya thaa 7 niho mwana ahorereire ni mwana kuhorera ni thiriko kana ni ngome ni ndathire toro tondu koro ari mwega ni angiathire kurikia mutu kana aruge ciake igire ari agikome riu ni ndokirio ni muhutu nyarenda kuria kaite kurugaga kimwani ndingiruga tondu warire ingikoro nginya mwana ararira akagwaga wi hau ndungimuoya ngimurana kana mwana onurerwo ti waku ri koro ni wene ri ndungimuoya ungikora mwene wene bara agwite ri ndungimuoya ndungimuoya to ni wene we githi ndurarorirwo wi murwaru urokira tajaririe no nderete mwana ucio tugi continue uguo ndonde gukuhura hindi ndahurire tugi continue riu muthenya uria riu ni ndonire hana mathara uri fiori ndenderea na mwana uguo no mwana ndari ona guti mundu uri woka kwibutha kumenya ati mwana tondu aturaga wodire niki kiuru iyo na family na mucini ri ndahuragira tu baba kumwira mwana ni arwarire kari kibaba ore ndaguhe to riu ni enduite akanjuri ni no ria unjuwi ri ndariria mwana wakwa akanjira ke tuhoye tukahoya thimu-ini mwana wapi mwana wakwa Monica aririria kirira mieri 9 tondu mweri wa mbere uyu wa mbere ndaciuma ni munini koguo mwana uria arakura ri ndakuretwo ndauma thibitari njuka tugithi toro mwana nyitika kwari ni wira waku warutagwo mayankwa thandurithagia mbembe kiki mwana akinyitika rimwe ni ngitwara mwana thibitari ona ndihari uria ungikorwo wi nyumba ume ndathire tugimutwara private yariho na ni mama wao wangua na tutigania tuingira thibitari na cousin yake omendugo oka ria mutumia uria wafuatire thutha aingirire thibitari my cousin yake mwira ati kimunyitire mwana mwetere ndagitari ni nyambe nginya nyumba na ngirute nguo ici cina giko koguo to mutumia mwenzangu nio tu twatigirwo raini-ini na mutumia na tukihetukio tondu mwana ni mwihire tugithondekwo ni twaikarire no na riu mwana ndungiuma thibitari atagwithitio rugari kana atagirite riu gwacokire gukirugwo atiriri guthiete na mutumia uyu wanyitire nyingire rumu na mundu twari ndu riu mwene baba wa mwana uyu kuona mutumia ni akiuswo ni twabanganite riu ndoragia twabanganite na anko o uyu nowe uguire na ngari na mwana ngite mwana arware atanjira atiriri tondu ni njumira riu natwikire iritite nduvio tanjira atiriri kana kau ni kaumire thibitari mwagatwara hindi riu hindi twagatwara ri twacoka ri ni ndamukorire ogiti-ini o haria o haria aki ni uni ndoka ona ndakunjuri mweru ati thibitari mwana hana anjuri thaa ici ni thaa cigana twakinyire thaa 4 kuma thibitari na nduraruga ngimuri mwana eku akinjuri mwana etoro ni arire ndanaria nikio kurugite ndungirugira mwana mucio kwi mucere nyumba ino kwina mucere kwina mutu kwina ki ndungirugira mwana na mwana uyu ekumite thukuru koguo ndarite kindu tonda nakora nyina akikira githi kwa muiru wakwa akinjikira irio bakuri yari nene ngimuria atiriri irio ici ri ona no mwana no wanine coka nginya mukuri ndimurie nake Monica riu ndokiriri mwana uyu munene akiria irio iria etoro atokirite ari otoro akinina ona aikaga uguo na ni irio ni ithirire gigakomia koguo ari muhutu riu ni ndiarugire riu hau niho ndetirwo cira muthenya uyu ungi ndinaruga irio na umite thibitari na nyumire thibitari ngiuria atiriri ni ndirarega ndoka thenya ona mundu arakuria weru atia mutumia tuoko nake atigire ciana tonda twamukorire bara akirwa tufuate na umaga nduka koguo na ciana ciake ndoe inau na muthuri wa mutumia uri umira akora ciana ciake ciiki ucio ndekurwa athire uriku akirugira ciana ciake ona ndoe mutumia kuria ri tona ndari na thimu ucio ndekurwa no uyu wene thire thibitari na ndwarire mwana ni akurehe bunjo thutha kumuhiuhiria na igwa ndauma thibitari tugithi toro ni ndiarugire twakoma ri nigetha haria ndetirwo baratha ri mwana akiambikurira utuku ni arenda njeheri mwana ati atige kumunegenera ngimuna ndingiheri mwana mutware rumu iwe ngindire na neti ya rwagi na nderi na dirisha yari na dirisha no nderi na tucicio koguo ndekirite curtain theri riu ndona ni kutesa mwana ngirega othire aumire uguo ta mundu auma bata ayuka na mai na ndoo Monica ya rita 20 agitukumbura na mwana urithi mwana uria ni mwana uria muma thibitari ati mundu urakuaga muthenya ungi agitukumbura
ngĩikara na mwana ngĩthi kũhuria mwana ũyũ nĩ akutirio nĩ maĩ no ti mũno no rĩu mwana ũcio rĩ nĩ ahinganire rĩu mwana ndonire aria tire ngĩona rĩu rĩ ona tũthire thibitarĩ no tũkumĩte thibitarĩ no mũcokire rĩu niĩ he mũndũ ndetire wa nduthi ngĩmwĩra ko tũtware thibitarĩ na gũkũ ndetana rĩ mũtumia ũrĩa ũkũndwarĩte mũthenya rĩ nĩ waku rĩu ndeta brother ya mũthuri wake mwanake ũyũ nĩ akũnyaraire literally view ndio adiũ kani kũnyarara kani ona nĩ ngiuga nĩkĩ ndiũĩ tũgĩcoka thibitarĩ tũgĩkoma ndaikarire thikũ ithatũ na gũtirĩ mũndũ wokire kũnyona onake no wankorĩa na mũtumia wake no mokire kũnyona no marĩ o kũu handũ ha magũrũ na hatirĩ fair waheo rũtha-rĩ wagire gũthiĩ kwanyu nĩkĩ ndiathire wacokire kũrĩa mũrahũrwo na maĩ rĩu ndere mwana rĩu mwana ũyũ nĩ mũrwaru ndirĩ nĩ atĩa arabu rĩu kĩrĩa kinya kĩangiririe thiĩ nĩ ndakorwo ndona mũtumia nĩ kũnyonaga bara rũcinĩ hwainĩ akĩũria mũirĩtu andĩkĩte wĩra arĩ na supermarket tondũ mũirĩtu ũcio andĩkĩte rĩ mũrata wakwa ndaingĩraga manyitĩra mwana njoe tũindo tũnderwo njoe gũkũ rĩu nĩonaga ũrĩa ndĩragĩka akĩũria nĩkĩ mũirĩtu ũcio akĩmũhe karũgano akĩmwĩra atanyitithania nake no nyende kũmenya mũno makĩria mũtumia ũcio tũkĩnyitithanio akĩnjũria andũ anyu nĩ marĩ menda kũmenya mwana ũyũ nĩkĩ ariũ aya rĩu gũkũ ngĩrĩ kĩmwĩra ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe akĩenda kũmenya ingĩgũteithia ngĩmwĩra hatirĩ thĩna niĩ no ngĩndeithia no ngene akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia tũthiĩ specialist hasa wa ciana tumenye thĩna wa mwana ũyũ nĩkĩ wĩharĩrie on Monday kwarĩ Friday nĩ tũgathiĩ rĩu ngĩũka nĩ ndoka-rĩ ndokire ngira mũthuri mũndũ fulani wa handũ fulani yake mũĩ to mũndũ na supermarket town na nĩyo nene nĩyo ikaine enda kũndwara thibitarĩ tũkarore mwana mwana arorwo nĩkĩ anjĩria nĩ wega na nĩ wega ũguo nĩguo anjũririe gĩtereire gĩkeno no rĩu rĩ nĩ ndamenyerete anja ciake no ndona atekuona onake rĩu hena solution to nĩ arakĩrĩrwo nĩ mwana no toti wake rĩ doesn't care rĩu nĩ twathire thibitarĩ na mwana kĩambi kũrorarorwo niĩ ona ndingĩkwĩra kĩrĩa nderirwo mwana ndambiri kũheagwo tu kiriniki Monica gũcoki thutha kuma ndaciarire mwana ũcio ndiaumire ndĩmũhũrĩire gĩko gĩake atĩ kĩnene kĩoro kĩnene ndathiaga kĩoro kĩnini nĩ athiaga no kĩnene ndathiaga heaga indo ihana imira rĩu ona no woe gatishu cirute na be yaku ikare itheru ũguo nĩguo twatũra ndagĩtarĩ ndakorirwo na njĩra thĩna wa mwana nĩ ũrĩkũ rĩu haha ndĩratwara mwana thibitarĩ tũkĩroka Monday ngĩmwĩra tondũ tũgathiĩ thibitarĩ ndũkĩhe fare rĩu rĩ nĩ ma nĩauga nĩ egũkĩndwara ndũkĩhe fare ngorwo ndĩna mbia ciakwa anjũririe arahota gũgũtwara thibitarĩ ya goro akaremwo nĩ gũkũrĩhĩra fare ndirĩ na rũciinĩ rĩu tũkĩenda kũng'ang'ana gĩcoka tondũ nĩ mwana ndatwara thibitarĩ reke ndige kũng'ang'ana nawe tondũ ndaiguire ruo atĩ ndangĩhe fare ucio hena mũndũ wĩrutĩire ngĩmwona ndegũkĩrigwo nginya fare ndirĩ na nĩ ma mũtumia ũyũ ndakĩnjĩtagia fare mwana akinyire kwĩhĩrwo habiũ nginya agĩthira rĩu mwana endereirio kũrĩraga na ndiramenya thĩna nĩkĩ rĩu nĩ mateso maya na matharau ma mũthuri ũyũ rĩ nĩmo matũmire nyume ona mwana atarĩ arakua ngĩona rĩu korwo ndĩhe mami witũ rĩ nĩ angĩranyitĩra mwana hũre nguo kana ahũrĩre nguo nyite mwana tondũ nĩ ndarutaga nguo nja kũhũra ngacokia thinacara ciremire nĩ iremire na aruge kũruga ciake na mwana wake niĩ wakwa ndekũrĩa rĩu ũgĩcoka kwanyu gĩcoka gwitũ nĩ ndagakuire in fact ona thaa ici nĩ njĩragwo nĩ ndorire na rori na reke njuge ũguo tondũ andũ moĩ ndorire na rori na nĩma ndorire na karori na karori gaka ndora nako rĩ ndakuire mbembe ngũnia ĩmwe na nguo cia ciana ngĩona rĩu gwĩta nduthi rĩ na ndirenda amenye tondũ akoretwo athimoro nĩ arabuata cira ũrĩa wa kũrĩhwo wa accident rĩu ngĩmenya harĩa athi nĩ haraihu nĩ ngũkorwo ndauma na nĩ ndanogete biũ no hĩndĩ he my brother okĩte gwakwa ngĩmenya rĩu ngũmũtiga thiĩ njethe ngari mũrĩa ndonire ndaregire ndamũhe rũgano rwakwa njĩrire nĩ ngũriski no tũtikuaga atumia ene makĩũra no nĩ ngũriski nĩ ũndũ wa mwana ũyũ agĩũka koguo nĩ ndakuire ikũnia rĩa mbembe na metha ndagũrĩte yarĩ njerũ
na kiama twarutaga ku twaguranagira indo guo nyumba ĩyo ndamĩihũrĩtie indo na kiama metha ũga nĩ ya ũmaraya yeherio gwake nĩ amĩrumanagira muno ngiuga metha ĩno nĩ ngũkua tona yarĩ mbia ciakwa marĩrĩ na matress na ndũ no ciakwa no ndigũkua metha ĩno nĩ ngũku tondũ nĩ metha na tũsturu twayo rĩ rĩu nĩ ndamĩkiri ngari-inĩ na mbembe na nguo cia ciana icio nĩcio indo iria niĩ ndakuire koguo arĩa monire nĩ ndauma rĩ maugire ndathama na rori na kĩrori na ndakuire mĩrengeti tondũ ndakĩrigirwo atĩ ndathi na mwana mũciĩ ngũmahumbĩra nake na mĩrengeti ĩno no yakwa no nĩnguĩte koguo rĩu rũgano rũrĩa ruokire rĩ ndamũtaha indo ciothe nyũmba ona akomeire kĩmathai-inĩ kĩo ehumbĩire gĩcuka tondũ nginya mĩrengeti ndanakora niĩ ndiakĩmakire tondũ tiguo gwakĩrĩ no nĩ njuga ũguo mauga ndathamire na rori nĩndathire nayo tondũ nĩma ndagĩthire nayo rĩu ndathi mũciĩ ndiaheanire kĩrĩa gĩatũma njũke ndathire ngĩkira ngĩmera ndoka mwana hone ndorire on Tuesday na ndikariganwo tarĩki 8 mweri wa 5 2018 nĩguo ndaumire kũu tarĩki ici ingĩ cia gũciara ya ũngĩnjũri no nyambi gwĩciria nĩrĩ no icio cia kuma nĩ ndacimakire tondũ nĩ ndaugire kũu ndigacoka ngiuma rĩu ndierire baba niki nĩndoka kũrora mwana ahone ngenina wiki ndora on Tuesday mwana nĩ akuĩte Tuesday no udaninire mweri na Tuesday nio ndahetwo kiriniki kuria ndathi ya thibitari koguo ni ndoire mwana ngitwara kiringi akihirwo Monday ngira ndagitari akijira murehe ndukamurehe Tuesday umurehe Monday yo mu ndagitari ni onire mwana uyu ndeko make no ni ari we kunjira hatire mundu mukire nake na ni ndiecirĩtie no njuke ona mami murata tutware mwana thibitari ndiecirĩtie koguo ni ndifara mwana okiri wakihagirwo ngimutonyagia thibitari ria ndona ngarugamia ngari ngihuragira baba ngiriraga baba witu ri oire thimu akihula ankore ndigwa macirikia nake kanitha akimwira muhoere ng'ania mwana wake hana na mauma thibitari na kuringana na ndigwa gitariria ri ni muhatike koguo ni amenya mwana ni murwaru koguo na mwana akinya ri oka tukimuhe curu akinyua wega ngamando mundu akuwe muhunu akiria akinyua wega nake kiro tuthi tugakome na niĩ ngĩigua guoya gũkoma na mwana ngiuga gũkoma ndĩmũrorete na ngira mami mũtigakome mũno to niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩraigua no monika ndigĩkwa nĩkĩ gĩokire ngĩcũnga mami magĩcũnga niĩ harĩa ndagurumũkire rĩ ndakorire mwana aikarĩte ũguo ndageri gũkainainia ngĩoya ngĩgeri gũkahe nyondo wapi kũgeri gwĩta mami matingĩkĩigua rĩu harĩa maiguire rĩ nĩguo karuma akiukire baba witũ agũire hau akĩapikurĩra nĩ ũndũ wa mwana ũcio to nĩ gathire gakwĩra nyũmba na tondũ nĩ gũkĩa gwake akĩreka gũgĩkĩ akĩhũrĩra nkore akĩmwĩra ũrĩa gwagĩthi ũyũ nake rĩ iti akĩhũrĩre aya angĩ amere rĩu kwagĩire cira na mũburutano wa mwana ũyũ kũrĩ egũthikwo kaĩ mekũmwenda hĩndĩ ĩyo emũkuo aya jarie uru aya matiramwenda aya no he arĩa matarĩ na thĩna gũkũ au ahikĩte airĩtu rĩ matirenda no anake arĩ atia ahi nĩ ithe wa mwana ũyũ ithe wa mwana mwena wa airĩtu ndekũmwenda okay wa mbere ndamwĩire ngiuma na indo na rori mwana ũcio tararĩ wake koguo nĩ ageriri kũmaiguithia mũno na nĩ makĩigua at first nĩ etire mwanake ona akĩmwĩra ndikwenda thoni ndĩra tũgĩcoka nyũmba ĩyo ũkorwo wĩna njaya nĩwe ũrathika mwana waku koguo nĩ aiguire oka akĩũrio anko agĩũka akĩmera atĩ ũyũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico baba wa mwana nĩ atwĩre kana nĩ egũthika mwana tũheane riboti tondũ nĩ twetereirwo kũrĩa rĩu nĩ gũtukire Ngai akĩhe nĩguo augire rĩu tũnigua nĩ erwo okire akiuga nĩ ngũthika mwana nake akiuga cira nĩ wathira nĩ mathimo wa ithandũkũ magĩre mwana agĩũka na agĩtwarwo mocarĩ fact ona mamũrariri mocarĩ tũkĩhurũka mũthenya ũyũ ũngĩ tũmũthike mũthenya ũyũ ũngĩ kumbe he gĩcanjama kĩrathondekwo na niĩ ndiũĩ toni nĩ ndarĩrire mũno nĩ mwana ũcio ona kana nĩ angia toni Monica okohe mwana wa ngire na niĩ ndiarĩ ndĩkũmũrekereria nĩ mwana ũcio ni agire muno ona mwiri wako katoni okire kunyumiria riu akora nyumba niguo ni ndorite koguo ndacoka gucoka nyumba iriku ino nigetha tukiomborece twagirwo ri tugicoka guku riu angorire ku akirira ngimwe ndukarire Ngai nioi niguo ndiromereria uyu Ngai nioi gitumi kia hurukie mwana uriku no ni kuga ndirauga thiini wakwa tiguo kuri ndari na ruo muno muthenya wa mathiko gibangu
kwarutirwo icanjama ni itangikwira nginya umuthi uyu ciaumite nau tondu riu ni ndiri kanitha ndathomaga na ni ndingiconoka kuga kamera-ini ino tondu nake nioi haria ri na ndiri hindi ngamuhe orekeri pastor ucio even a single day ndikamuhe ona ko ni kuhia nike ngahia tondu ndari mucirika na ndari murumu thina wokire kwari na kandi yarutagwo 70 bob per month mieri 3 ndiarutite na ni gwatwikite mieri 3 ungikorwo tarutite ugie thina ndungirugamwo nawe nduri mucirika kanitha no kanitha no twakite kuma kugura kieya kuma ki kwi ibati kwi musumari kwi higa na kwi muhothi wakwa no riu ri hindi no ndiragiika ni mwana ri ni ndiramera nginya uria ndiragerera no muthuri ni akoretwo ehonokithia waku okuo no ni kuhonoka kuria ni erwo ni andu bati kuhonoka ni tondu wa haria Ngai akurutire no igwa ni kwirwerwo koguo ye ni arutaga kandi yake no ndangirutira ni ri ndirathie barua niguo nyone mbia nginya thibitari ndiraheo ni atumia ciama-ini kuu mbia ngakumbatirwo ndware mwana thibitari gwamba kung'ang'ana na thibitari kane kandi ya kan 7 nguruta na thiete ndingiarutire miaka iria yothe ni ndutite mieri ino 3 nio itarutite akirega guthikira mwana akiamba hurirwo thimu ri ni ang'athang'athirie hari etikiririe ugiria ni egutuma mundu athike mwana muthuri wa kanitha na tukiuga no sawa iti mwana ni agitumwo agicoka ngakiona sa ni eguka riu ni ndijue mari party na family to ni nyona niguo mari muthuri ucio ndeto iria aririe riria ndina ruo Monica riria mwana wakwa akomete hau aciari akwa arata akwa aciari aya ni marehetwo ni arata akiuga atia augire ni ekwaria na ni njui ni ekugorwo na mahiga ta Stefano no ni ekuga kanitha wake ti wa maraya tondu ndariona mutumia wa thuri atatu hindi wa thuri atatu meguka riri Monica mwana uyu ndagia ndari yatwikire ni ya mundu uyu riri ari murwaru ni he macohi anywite na ni angirithio ni undu wa ICU ndawa cia ICU na ndahonete biu ndawa icio ciragwo cikara mĩaka 5 mwĩrĩ anyua agĩthũkĩrwo mũno riu ni undu wa gwĩtana ni arwarire ri andu aria mokire hari mundu umwe hau wa nduthi na nduthi ici ni mani supportagi muno ni manyitanagia ni mari urumwe riu okari tukimuikaria utuku ucio to riu ria twacokire kumenya ni njohi twera mama wao akiuga itungimucoki kuri twike ni njohi nini nigukuo to nderirwo gukuo nderirwo tumumenyerere muno na to ni mundu mugima na ni ahonire ri niki tukirwo tumuikarie gukie tukimutware thibitari ingi tutikamucoki kuria gutikagie na maundu so mwamuikaria nao twamuikaria na brother yake na muthuri uyu tweta na mutumia wa brother yake no aya ni manogire magithi toro mutumia wake wa brother yake na brother yake ni mathire toro uyu agitwa kuma ngimwe wandigira murwaru to uyu njiki atia nake na ni urona uria hana kimwajikari tugukie ni ajikariri riu gutwikaga ajikaria ri twathire bedroom nake tugitiga uyu hau niho ndagire nda ya mundu uyu wa nduthi no riu ri ndeno ndagite ari na wiki ta igiri hindi riu aroka kunywa njohi na ni ahuri ni okite muri bado akanyingata ngathi kwa mutumia wi hau na ni ngumweta gatagwo nyina eru tondu ni andeithiri muno ngiona no e mukuru angihitha na ndeto ici citikaumbũke ngirara gwake o hindi ngimwera ni ndimuri koguo ni ndakoretwo ndaumbura wina ndina nda mbere ya riu tuke turari uyu na my friend umwe ri ni andwarire thibitari to ndeo uria anitishire na gabanga gathano akariho ni ndamakire muno na ndionete undu tocio ndere ni endire kuma koguo ni ndathire thibitari na ngithi na murata wakwa koguo na murata uyu niyo ndi muritu na mutumia uriku no riu story ri garurani atiriri mwararagia muthuri niho agirire niho ndagire nda nikio riu pastor arauga atiriri gutire mutumia wa thuri igana tondu ndagire nda ya muthuri no yatarwo ri ni ona ndio yugita ona korwo ndaikuagwo miaka iri citiaringanaga pastor ri ugitwika gwake kanitha wake ti wa maraya na ni ndirari mushirika ni mitugo iyo ndirarutire na hindi aciari akwa me hau arata amarehete aciari ni andu na itura na matia makagi to tiguo haria makinjui na thawi koguo ni acio matia makagi ta aya mokire na aciari akwa mbere ya aciari na niki kirugamiki kometio haria mbere yako
ni ndaikarire oguo ona andu maugaga we hinya tondu ingiathire hurie mwana ucio na ithanduku irima ni rĩenje ndĩmũikie na nyume kana njĩre mami kana aciari aku mokire kana njuge mbu kimera ndingĩcirie ũndũ ta ũcio no ruo rũrĩa ndarĩrwo nĩ ruo mathiko-inĩ ũraconorithio mathiko-inĩ ma mwana waku nĩ pastor ona korwo wakĩrĩ maraya rĩ kai kanitha ti kũndũ kwa ehia nditutithia kanitha-inĩ tukoherwo mehia maitũ na tuone wendo wa Ngai kũrĩ ehia ona ko nĩguo wakĩrĩ ona tũgĩtue nĩguo ona tũgĩtue nĩguo wakĩrĩ mwĩhia ko nĩ Jesũ warũgamĩte hau kũhunjia nĩguo angĩaugire rĩu gũgĩtuĩka ndirĩ wa kanitha no na andũ itũra nĩ marakari makiuga maũndũ maya mauma ma kanitha ũgĩeterera Sunday akanĩrĩrwo Sunday haha tuoka gũcakaya to ũndũ ũrĩa wĩragwo na ihinda rĩaguo tũcakaye mũitũ muongerera ironda no ũndũ ũyũ warĩ nĩ wabangĩtwo nĩo tondũ ome harĩa maikarĩte mwena wao maugaga heni yes toboa rĩu nani na aciari akwa tũinamĩte ũũ na andũ angĩ nĩ kũrĩra in fact he andũ manja twakũroraga tũkarĩra atĩrĩrĩ ũrĩa Esther nĩ wathikire mwana nĩ ndathikire mwana nĩ wararire kũu ũgĩikara thikũ cigana 2 ũgĩcoka kwanyu gĩcoka rĩu nĩ twambire kwarĩrio ngiuga aca kirwo gĩthiĩ wambe ũheo time we nĩ mũkwaria mũcokano no mũthuri ũcio nĩ anjĩrire atĩ tondũ kĩrĩa tũrarũagĩra nĩ gĩathira rĩ mwana ũrĩa tũrarũagĩra nĩ akua rĩ coka ũndũ ũcio ningĩ ũkĩnenehera kĩrĩa tũrarũagĩra nĩ gĩakua coka ngĩigua ndingĩhota na nĩ nderire nĩ ndarĩ na ruo tondũ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ angĩkorwo matu-inĩ gũkaingĩrwo nĩ couples muthuri na mutumia nĩ nderutĩra ngahĩa na tũtigacira ngonio njĩra tu ya hell nĩ ngathiĩ nĩ ndikenda kũigua kiugo mũndũ rũme hakuhĩ nani na nĩ ũndũ wa bitterness ĩyo nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno koguo ndingĩcokire ona ndingĩonire ũngĩ nĩ ndaikarire mĩaka mĩingĩ ona wĩ mũndũ rũme ũngeithie ũnjũri wĩ mwega ndakũragia ha nĩ ndarĩ na ruo nĩ haona hega ndũe tondũ ndarĩ na ruo rũingĩ biũ after gũikara kĩhiko-inĩ mĩaka 7 ya ruo ndate ciana 2 ndathũkĩrio rĩtwa na ndarĩhwo na ndirĩ ũndũ hana rĩu twathika mwana ũndũ ndwathirire nĩ ndagirwo njoke thikũrie mahĩndĩ marĩa matingĩikara kwao ti mwana wao mwana ũcio angĩkorwo muoyo nĩ aregirwo mũkũ nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ ngĩona rĩu nĩ mangire mũno ngĩmatwara gwa cibũ cibũ akĩmetũma igoti-inĩ ũrĩa ũrenda mwana wa thikũrio heo order court order athikũrie mwana athikũrio hau nĩho hagire mũndũ kwĩyumĩria rĩu ngĩteanĩria tũburi tũrĩa tũkĩharaganio nĩ ona ndingĩkwĩra atĩ mwana athikĩtwo haha wa mbere rĩ harĩa athikĩtwo rĩ nĩ ndakĩũĩ nĩ mĩtwe-inĩ ya Mathain Roy nĩho athikĩtwo no tiga buri ngĩona no nĩ njũĩ nĩ mĩtwe-inĩ yake tũngĩ twĩho no nĩ njũĩ hau around hau nĩho arĩ no ũyũ ũngĩikirio mwena wa Thara tũburi twĩ mwena ũyũ rĩ Thara rĩ irima rĩake rĩenjirwo mwena ũrĩa kũrĩmagwo kuko karĩmirwo rĩo na ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno no he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ta makona arĩa makorogagĩrwo makoragwo mahana ũcio warĩmwo ona angĩkĩrwo tiles muoyo wake wĩ handũ hega tigana na ruo rũu Ngai Esther rĩu ta njokeria kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie waikaragia kũngĩ na matharau macio mothe nĩkĩ wekaga kana nĩ ihinda rĩtakinyĩte niĩ ndikuga nĩ takĩ no nĩ ndarĩ na bata na mũciĩ na tondũ kũringana na ũrĩa twareretwo nĩ twĩragwo mũthuri ũcio wona wĩ ũnini-inĩ wa mũthuri waku wa wĩirĩtu waku mwanake wa wĩirĩtu waku nĩ mũthuri waku mũirĩtu wa wanake waku nĩ mũtumia waku koguo nĩ ndoĩ Ngai rĩ no akamũcikarũra na rĩu ngũthikwo no nginya nĩ maugaga tarũ ndauma hĩndĩ ĩyo ndauma nderirwo atĩrĩrĩ mũhe mĩeri 2 nĩ egũka kwao wĩ thĩna mũno no ndakompare thĩna ũrĩa wĩ gwitũ rĩ na rĩu ũyũ ndĩragerera rĩ kaba wa gwitũ to tũtirĩ twaitĩrwo irio nĩ baba tũtirĩ twarara nja ndũrĩ wahũrwo na maĩ ũrĩ ndirĩ no rĩu nĩ kuoneka ta gwĩ thĩna to nĩ nyũmba cia ndoro na niĩ ndĩrona thayũ gwitũ tũikaraga tũgathekana nginya baba na niĩ ndĩrona gĩtheko gũkũ ngĩona kaba rĩu gwitũ rĩu niĩ ndakiragĩrĩria njake mũci ndikahumbia aciari akwa thoni na ũtuĩke tu wĩna gwaku wĩna mũciĩ nĩ aumire akũgĩrĩte okay after ndauma rĩ nĩ arĩhirwo mbia iria to nĩ ndathogagwo nacio ndigacirĩe nĩ ciaumire nĩ ahũrĩire thimũ na thimũ iria ahũrĩire anjũririe atĩrĩrĩ
ndenda kuria atiriri ni uracoka kana ndicirie undu ungi uguo niguo thimu ira ndarecivire yake ngimuria ngikorwo ndu uria ureciria ti wa kunjuraga kana wa kunithuru nie na mwana wakwa thie na mbere koguo ndaga okwo ndiracoka tondu atumia marite raini uyu ena mbia ahikanie ni akihikanirie na matiagĩikarire I think maikarire kindu 6 ama 7 months na tondu arega mwana uri aregire ri ahikia mutumia na mwana no ndamuragia ati koguo ndungihikia mutumia wina mwana akaje ndangĩra mwana utari wake no ni acokire kuhikia muiritu wina ka na mwana makigiana kairitu gakiria mbia kari okogi agithie ona muiritu ucio ahurire thimu akinjira coka gwaku ndarikia anjire coka kwi muthuri waku ona ndiariri ciugo ingi ndamwirire sawa na kumania nginya umuthi kuu nduri wahuguka ndire ndacoka ni aroraga mwana okay ni athiaga tondu ni ambite guikara ngigathi kurora mwana hari okire mwana akimuriga ni amuriganirwo na moka na kazi ni uyu wake mari ndugu moka ri mwana wako ri unajua huyu augaga hapana ori unajua riu kazi ni yake kauga huyu ni nani baba fulani riu undu ucio ri ni wamurire muno athi ori erirwo thiaga maingi to matikugiritie guthie ri thiaga maingi mwana akumenye koguo ni ikaraga ukaigua ni athie aikara ni athie riu ni ndaugire ndikamugiria mwana wake ni amurore harie kumurora to ni mani wake uguo wina kiugo kiriko kimwe kuri mutumia ugereire mateso uragerera mateso ta macio wage ni undu yingira mundu wi hau wa mbere wa na ta wamenya mundu umenye ndumuyo na hanini na wathi uhone tora mumenya to ni red flags iria ndonete ciari nyingi muno to nigwa ndahurwo ndi muhiki no ndiorire ndahurwo ndi na nda ya mbere ndiorire riria ndakiririria riria chapire ndigirwo ni naku niguo ndirora itoe muturire nguhambiku haria ringi ndari o munini ona cukuru teo no thi njoke na thondeke muturire ndari menire gutuika single koguo we wi hau na ni uragerera undu muritu toyu ni urakiririria ngani mucii anga ndu mekuga atia kafatene ibere to no mugatigana na ukaenda either thikwo kana urire kiura ruga ruga tene to riu ni ndiguaga undu ona ndauma kuu ndiguaga undu ria tu ungiaga Monica ni wa ciana icio tu icio ndathikire cirekei huruke ucio tu ni undu ucio noguo ungiaga na undu mwe uria ndirona uragia riu hinda inene ndona rika ndona rika ria nguria mwana waku ni wari 2012 ukaririkana ngurira kurira nginya riu ni ngunyitiriro niki na ni kwirwo nderwo 2012 riu ni maketia andu ukona ni ndarira ndiratariki na mwana wina miaka 6 ngina mwana wina miaka 10 no ningenaga to ndatigirwo mwana umwe reke mahuruke undu ucio tu niguo ungiaga no ndirahoya Ngai endeithi to ni ndotagwo na ngimongithia ciana ici ngona uyu ucio ngona uyu no ingihoya muno ri ngukwirite hau thutha ni ndari no ndu wa kwenda Ngai muno na Ngai ni anyonakia tona mwana uyu wa thutha yuka gukua ni anyonetie wiki nyima 5 days o muthenya no ndihota gutaura ndoria mundu ri andauragira uria kana ngia kanja ni ndi gutaura koguo giku kiu giokire gwakwa na haria ndonaga hama no hoya ri tondu ni nderagwo mundu arotana giku gia gwake ni mundu ngiuronio no riu thikũ ici ni ndirahota ona maundu mau ma ngora ri ndahoya ni marari ndirahoya Ngai pio na ni marathira na tondu ona hindi ndiraumagirirwo ni cucu ucio tukagiana muno akireka kundekereri ngurota ndi kuu haria nguria raizira na ndikiroto-ini ndi kuu ngigeri kwiruta njure akanyita riu kundurathi hakuna place unaenda na ngauga mbungeta andu mandeithuri muiru wakwa na ni aumire onake ri akauma gwake nyumba yake ndiramiona wega aoka kundeithura anyita cucu ngora riu haria ngugurumuka ri ni nguhoya muno ni tondu ndaugi ni giukira ndikore ndi muci ucio ndiugi kungithia atia ndingienda ona hanini ucio ni undu ritangienda miaka igana riu kuma wauma ndaumire 2018 so ndiona ni miaka 5 ni mithiru miaka 5 okay haya mwiroreri reke tukinyie rugano ruru ha but I hope rwina lessons to you na ndiwe ni iriku wathoma no nyende unyandikire thiini wa comment section wathoma lesson iriku kumana na rugano rwa Esther Wangari but ni kiuria kiria ndireyuria anyway
ngurara icio ciothe twitikagiria andu matwikire. I don't know. Kedioi, I do not know. Ni watwira wageragia kurunga mucii waku na wena mwihoko ni agacenjia, na I think ucio niguo ikoragwo eri weakness ya mutumia wothe. Mutumia akoragwo akirongorerio wega ni agacenjia, mucii ni ukarugama, ciana ici ciakwa turere, all that. Mutumia akoragwo atumia aingi akoragwo na ngoro iyo ya maundu ni makagirira thutha-ini, na no gukirikaniro gigitwiraga but ni Esther gukuhoera Ngai uhone, na no nguhoere muno kuma kuri eroreria metha ya Kagoni. Mundu wikite counseling, kindly reach out to this to Esther, mutware kajane kauka gakuhil. It looks like almost 10 years down the line Esther ndari arekereria ciana ciake iria cietirwo. So Esther ni gutuhe namba yaku ya thimu, waririe Esther, umwe encourage, umwaririe na ndukamuthinikanie, tondu already maisha macio ni mamuthinikanĩtie handu hanene muno, na ndukamutwire cira tondu ndaikaraga hau akienda kuherithio, aikaraga akienda wega ukaumira muthenya umwe. So Esther, tuhe namba yaku nigetha airoreria metha ya Kagoni makwaririe. Okay, namba yako ya thimu ni 0716 498872 0716 498872. Thank you so much. Niwe namba ya Esther tukwandikiire hau uguo. Call her, send her a message, encourage her, and above all uthome na rugano ruru rwa Esther. Hena mundu urajuririe Monica wambiririe show ya Why You Single niki kawendaga kunina ihiko, na ndiramuria twina atumia igana single thini wa society itu, ona ku kwanyu mucii kwina sister yaku single wacokire kwao kwanyu, kwina your aunt maybe, kwina your cousin, kwina neighbor, you know there is always a single woman haria hothe turi. Do we care to sit down and listen to their stories na tuigue matwikire single niki mbere ya tumajanjite, mbere ya tugite we ndungibatithirio mwana we single twi kanitha-ini? Have you sat down as a priest, a reverend, a pastor to listen to the story of that young single woman? We uigue atwikire single ni tondu wake. That is the purpose. Yeah, why are you single? Metha-ini ya Kagoni. So thank you Esther. Ndirehoka ni wahona nuthu ni kwaria to ni waria maundu maingi. Ndirehoka ni wahona nuthu. Na Ngai aguteithie ahonie ngoro yaku. Nijui ni gwika undu twa mwihoka nowe na njugi undu ni waugukirwo ciugo iria ciathiga gutungata ringi. Nicio ndirenda kuga ni ndaithaga Ngai muno tondaga out of ruo ruria ti kwenda gwakwa, na ndaugite ndikienda muthuri riu no nyende no wende muthuri ingiona mundu ukunielewa ndimuelewe mundu tungitwarana nake ni bado still napenda kukua na mucii wakwa na ciana ciakwa tondu ni nyonaga undu ucio to corona niguo undigagiriria tondu ni kuma nyume ku sijawai date ati da date mundu tungihikania no na ndaugire agikoko Ngai gukaingirwo ni couples ni ndi ready kuhia riu ciugo icio ni ndira Ngai ndiracirekia na ngira Ngai andekere ni tondu to be gutwika single ti undu muhuthu na nitugeragira maruo maingi na rumena uguo wauga ruritu. Yes, thank you muno Esther. Namba yake ni ngwandikire hau uguo, koguo call Esther, write to her, encourage her, na thank you Esther ni guturuta githomo kinene muno. Ungienda kwaraniria na nie na kugayana na nie rugano rwaku wikio uria Esther arekire, arathire haria Facebook page ya metha ya Kagoni, aranyandikira message, araheka brief ka rugano rwake, na ni ndiroya thimu ndiramuhurira. Uguo noguo gwika, write me a message. Facebook page neo better thiku ici nigetha unyandikire ka rugano gaku, just a brief, na undigire namba yaku ya thimu hau, na nini ngucoka ngwandikire. Njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.